Mari othe wejo bathikĩrĩria Humuka Mansaimo Nyamburu na Kattaj Humuka kanagana tinducereirwo oguthiaga urugo karugo atumia mamenye tutiri yake tayori na nikumenda wamwenda Humuka mitambo-inĩ ya
bũrũri wendaga kainĩrwo na kĩa nini na iretu ayo mangimenya thĩ nĩ rĩkĩ nĩ ĩrĩ magego thĩ nĩ ĩrĩ mateeth yes na itakangi maceso koguo mũndũ akĩrũma mũndũ agakararia rĩ akamenya kũrĩ andũ maneka atĩa na maũndũ iyo no kona nĩ gũkĩra gũtirĩ thomaga na kĩ na rĩene nĩ rita nĩ rita iyo mũndũ athomaga na rĩake tondũ rĩu rĩ nĩko karĩa eragwo ũtakanyuĩrĩire ndoĩ karĩ kĩ rita karĩ rita ĩni ũtakanyuĩrĩire tondũ ũgĩtara andũ aya wonaga andũ aya ethĩ rĩ especially ta rutawe ũngĩthiĩ ũnengerwo anake aya mararua rĩ tuge nĩ marĩkia gũkĩrua wĩtwo matare rĩ iyo mũndũ eragwo ũkomarĩrie rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ makoranaga ũguo makarigwo atĩrĩrĩ who are you in the society we kwanja we what do you have nĩ marigagwo marigagwo mũno makarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ tũramera rĩu nĩ atĩa matonete ndĩ makorwo marĩ anjuanji macoka maririkana nĩ moĩ gũtukania kĩrĩa hydrochloric acid na sulfuric acid nĩ moĩ na nĩ moĩ yumake magagira makehũria we no ũhote gũtukania oxygen na hydrogen no ũhote ndĩrĩ nguona rĩu tũrutwo mũthemba ũcio nĩ makũhũthia mũno tareke ngwĩre let me tell you something nĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ atĩrĩrĩ mahinda marĩa twarĩkagia form 4 rĩ na nĩ mĩaka mĩthiangu ti mĩaka ya ica ikuhĩ rĩ nĩ mĩaka mĩthiangu rĩ he andũ twakoragwo oro nao na twakiraga tũkerana atĩrĩrĩ gũkũ nja mawĩra marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno ma kũruta nĩ maingĩ mũno ma kũruta na ndirona kĩgiria kĩa rĩrĩ tũgĩũka kũgĩra kĩgerio rĩ mũndũ agĩgũka na ngari yake nĩguo tiguo yes true ngari nĩ ona nĩ kũgũrĩrwo ndĩracokire kũgũrĩrwo nĩ ikwĩtĩ rogo buku aikara na mwangi kinya agũcokeria ngari yarĩ thiru no ngĩrana kĩ ũguo rĩ marigagwo atĩrĩrĩ gũtirĩ wĩra ona tiga gũkĩandĩkwo wabici njua kari ũngĩre njua kari tathiĩ njua kari ũgethe wĩra ũnjĩre nĩ ũkũonera thiĩ mĩako na kĩrĩa ona nĩ tondũ nĩ ndaririkana ũra ithuĩ no tweranaga tũndũ ta tũu rĩ tũkweranaga atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra atĩ twauma gũkũ mawĩra maya mothe bũrũri ũyũ atĩ tũkaga handũ ha kwĩnyitĩrĩra mũkenyitĩrĩra twakiraga tũkerana maheni ithuĩ twaranĩte atĩrĩrĩ tondũ twagĩkĩte mweri wa 11 mwanake agĩragwo February nĩguo kaimaga rĩ twaranĩte mũndũ aroka na ngari yake nĩ ona ndĩkĩrĩ afadhali kũrĩ amwe mweranĩte kũrĩ wangĩ tweranĩte na ndimonaga nacio nginya rĩu nginya rĩu ũrĩa wonaga maũndũ rĩ rĩngĩ by the way ta makatiguo ũtangĩona mũndũ gũgĩikaria thĩ akwĩre atĩrĩrĩ we ũguo ũreciria na njĩra ũreciria nayo rĩ reke tuge ndũrĩte no ndũrĩ hakuhĩ no tũtikuo kwenda gũkũraga ngoro tũkwĩre atĩ nĩ ũrĩte lakini hauko karibu ũgaikaraga ũkĩmenyaga ũguo nĩkĩo ũrerwo atĩrĩ no nderagwo thĩ ĩno nĩ rĩkĩ nĩrĩ magego na ngerwo na nĩ rĩ kanua maita maingĩ ndĩ ũramarĩria andũ aya ũkĩmarĩria rĩ mationaga tarĩ ũndũ ũrame ona makĩũra baithe ta nĩ ũrĩthiĩ ũcemanie na mũndũ ũnyuaga bangi ũmũigarie thĩ wambĩrĩrie kũmwĩra atĩrĩrĩ njĩra ĩno ũgerete kwĩna andũ aingĩ mũno mamĩgerete na nĩ nyonete kũrĩa maumĩrĩire na nyamũ ĩno ũragucia rĩ gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ handũ akwĩrage atĩ ndongete kana ngĩte indo ici ũguo kana hotete gũcokanĩrĩria indo nĩ tondũ wayo arigaga karigwo we tondũ ndũmenyuaga rĩ ona kwĩraga atĩ akiraga na ngoro akaiga atĩrĩrĩ rĩu we nĩ kĩrũ ũranjĩra nĩ ngoro yake aramũria nĩ atĩa rĩu ũranjĩra we wanyita kana agakwĩra nĩ egũtiga nĩgetha ũmweherere niĩ by the way ona nyamũ ĩno nĩndĩrona nĩ gũthũkia ũcokaga kũigua ndarethamba rĩu ndarethamba rĩu agacoka gatiga njuĩrĩ ũguo ategũcanũra rĩu ningĩ karũma gũcanũra njuĩrĩ karega gũcenjia nguo na karega kũrenga ndwara ũkamenya kwaguo nĩ gũkũhenia kũhenegia nĩ gũtiga aratiga atĩrĩrĩ nĩkĩo rerwo thĩ ĩno nĩ rĩkĩ nĩ ĩrĩ magego thĩ ĩno nĩ ĩrĩ magego by the way na nĩ yendaga mũndũ agathink twice thĩ ĩno ti ya gwĩcirĩrio rita rĩmwe tu atĩ no kaiga atĩ ũũ nĩguo nĩ yendaga you think twice maũndũ marĩa mekuo thaa ici by the way ona ũgĩcemanagia ta rĩu reke ngũteithie ngwĩre atĩrĩrĩ andũ aingĩ especially andũ aya ethĩ rĩ arĩa mekururĩtie na magekora kũndũ rĩu ta gũtũraria ũhoro wakuo rĩ ti atĩ matiagaga mwĩri nĩ hakoragwo na mũndũ wa kũmera akamera na njĩra ĩyo Kamau wagera rĩ
ndigukumireria handu hega ndikoragwo njega na tinjira ngugutwara wega na ndigukumireria kwega no rigo kana ire tutaya wona ndingi ni hindi arikia form 4 akuona nduthi maita meri matatu kamwira nduthi ona ndiri kunithia maguru ageciria ndukundika maguru makiria magutembeaga namo no ramwira nduthi yo ri muico ri ndiri kunithia ki maguru ndiri kunithia kuguru oguo mucetho na by the way mugeikara mieri 6 ukona agikumena ukamenya ndigacika ukona agikumena urira wake wambiriria kuhingica nake wambiriria exactly tondu gutigwa ngirabangite mundu kona expectations nyingi muno o turabona gona rira mundu andikwo wira there are a lot of expectations wandikwo wira kindu kia mbere ukauga gwiko kana mundu akite ukaiga ati ni urakire ni uratigire riu kuri harandi road kuri rent mbeca icio ugicibangagira pio na urarehaga ngiri 17 icio ugacibangira bas ukamenya o mweri ngihonokagia ngiri 17 ri guko kaega muno ona riu guthie ndesevaga 15 igere ngecokeria ngatho wikoraga ona ndurahota guthomithia ciana na wi gwaku no uratuma mutumia akahenanie na skuru visire ngiri 12 no uratuma mutumia akahenanie riu yes those are the expectations maundu maria wigaga thi na maria wonaga no ugacokeriganirwo ati nayo thi no ikwiroreire ni ikoragwo ikwiroreire, it is watching you, it has eyes, it can see na maita maingi mugambo wayo by the way ukoragwo ri mugambo wa kuhingica Ndete kwarageria maundu mega aca ndete yariria mundu maundu mega ni toguo raigwa taru yatwiraga ithuĩ ati tuima ati tugoka tuonete mawira wa gukuhembia riu kinya mujengo ucio kiagaga na ni wamo ni wira wa moko riu ucio uratumira hinya waku wa mwiri we ukoraga site yanyu ni rahingirwo no yo ingi next wathie kuria wira ukerwo atiri gukora ini ira ikuo ri ona kwina andu aingi muno ndirambire kurugamia weta kurugamia na we uraiga ati ugaikara kwa mamu anyu thiku inya 5 utaiguite handu moko makamenyera gukama riu moko aikara gicenjagia kothi moko Roria ndo nduthi ndo moria atiriri we mundu murio ukigora nduthi ino what are the expectations ati o muthenya ni ndiraragia ngiri ngona ni ndiriaga ciringi 200 na ngari haruni ciringi 300 one koguo o muthenya ni ndiraragia ciringi ciakwa 500 matano within mieri 3 ri hota go save mbeca ingigura nduthi ingi thie na mbere nyongereire nduthi uiguaga magikwira ona ndiramehithite ngamba kuruta wira wa miako tondu andu akire ni maramiendaga mamitahe ate he muthenya urathio kainuka ona ndugikinyia meri na ndurite expectations na reality ni indo igire ikoragwo ire tiganite muno na reke guteithie ngwire thina ha uraigua ati niri magego ri uraigua niri magego kiria ikaga ni gukwirira maundu macio manene ikwiragira maundu macio manene by the way mega kwanja mathaka muno mega view by the way igakwirira maundu ni tariri ni ta mwire tu witu uyu woetwo ni mwanake wa guku kiria uyu wa guku South Africa wa kiria wa guku Tanzania uinaga uyu Diamond ithi ndarigita kwa kaire tu gaito haha na igaciarithio ugo mucetho nditiguo atukemenya kaire tukaune mwice mwako ni gaikara wega bio anakire andu monete ukiketio ni billionaire mwana kete ni billionaire mundu uragura ndege na ifucia araheo milioni 10 guka kuina rwimbo rumwe Kasarani mwana kete ucigire mwiri tu ucio witu na ndoi kuina enda gwate tikiri kana letareke expectations na versus reality no aginya haro geciria riu nduko muico acoka tondu uyu agikwenda ni akwenda kimwiri na kwenda mwacemania ri mwikarania reality riu ni mwikarania ri thega kwirira riu we maica maku me nyamu itagwo fast lane na fast lane ndu tukanaga na ngari ingi aca fast lane ndu cemanagia na ngari koragwo igithie mwena umwe na ni nini niguo no riu ucoka gukora fast lane yaku irarikiria ruthingo-ini ngari yaku igakiraci Ate karaito. Thie kwiragira maundu maingi.
Nĩngwĩragira nĩrĩ magego. Na ndĩraga itherũ na nĩrĩ kanua. It can chew you. Yes. Kahora mdogo mdogo. Rĩu no ego gaikaraga wĩritho by the tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo expectations versus reality. Maundu macio nĩ merĩ. Na expectation igũtĩhingo expectaga maũndũ mahĩngĩcane kana mathũke. Makoragwo tarĩu anake arĩa itwa kũrĩa kwanyu kĩrĩa rĩ. Aya menjete Mungu mĩeri 6 rĩ. Arĩa thĩka rĩ. Expectations ciao rĩ. Ciarete kuma hau. Mĩtũrĩre yao nĩ yacenjia. Nĩ gũikara nywe. Ona ũngĩamarĩria matingĩakũiguire. Aca. Maugaga omena blueprint. Nĩ omena blueprint. Reality ĩkĩmatwara wĩteithie. Magĩcemena ine tu makĩhũra selfie na mbia. Makĩhũra selfie na mbeca. Reality amareire kĩrĩa wĩteithie. Yes. Nĩ harĩ expectations versus reality. Atĩ maũndũ marĩa ũrona atĩ maya no mekĩke na no mahinge. Kaingĩ na kaingĩ ũguo tiguo gũthia nginya wĩ wika. Ti atĩ ona wĩna mũtumia kana wĩna mũthuri na wĩ wika. Ũkĩra mawone kũbangĩra nginya mũcara waku. Yes. Ũkonaga we ũkona mũcara ũgĩũka rĩ nĩ ũreciria atĩrĩ no wĩkĩona nona. Na wĩ wika. Mũtirĩ andũ erĩ. We uko peke yako tu. Yes. No ũkonaga maũndũ marĩa ũrenda rĩ. Na reality ĩrĩa ĩ thĩ ĩno rĩ. Maũndũ merĩ mararemanwo. Cititwaratwarana. Tondũ rĩu nĩ ũgũraga ngari na ũgakena mũno. Ũgakenaga mũno makĩria. Wĩna mũtakaya. Wĩna mũtakaya. Tiguo. Yes. Acoke akagũthwo. No ũkona nyamũ yaku nĩ yagũthwo ũru we. Ngari yaku nĩ ngũthe ũru. Andũ a insurance moka makamĩrora ũguo. Makaiga no tũtingĩandĩka right of way ĩno nĩ tũgũtura. Ĩgatwarwo ngere cigaikara mĩeri 6. Ĩyo nĩyo reality. Expectation ĩrarĩa tũgũtũra mĩeri 6 tuthiaga na ngari yaku. Tuthiaga na ngari yaku. Yes. Reality nĩ atĩrĩrĩ. Ngari ya insurance nĩ mamĩoya na nĩ mamĩoya na mauga nĩ gũthondekwo. Nĩ gũthondekwo. Ĩkahũra mĩeri 6. 6 tũgatuĩkaga ngahe na mbombo ĩretirio. Ĩragĩrwo ngakuma ngakũ. Ĩgacoka ĩgoka ĩgakunĩkwo ĩkekĩrwo matawa. Yes. Nawe ũgathiĩ ũkarora ũkona nĩ mataiwani ũkaiga ndikwenda maya nĩ magacaga. Nĩmegũcenjio na andũ a insurance. Mata nĩ marauma Dubai na magakinya thutha wa ciumia 3 we ũgeterera bado. Ĩyo nĩyo reality. Expectation nĩ matawa ĩkorwo ĩna matawa mega. Ona no wiki ĩmwe no mamĩrutĩre wĩra ngari ĩyo yaku peke yake. Ĩkorwo ĩthondeke. Ĩkorwo ĩ sawa wiki ĩmwe no weterere. But gũkũ nja rĩ gũkorwo gwĩ tofauti. Yes. Gũkũ nja rĩ gũkorwo kwĩna ũtiganu. Na nokĩo tũhandaga. Twetereire nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũkagetha. Ũgacoka ũkaroka gwaku mũgũnda ũgakora kũirĩte guothe ũhandĩte nyanya yaku nĩ kũirũ. Ĩyo nĩyo reality. Expectation we nĩ kĩrĩa ũronaga makirĩti ma nyanya. Ũkĩgĩrĩrwo nyanya ciaku mũgũnda na FSR. Kana FH ngunĩkanie. Ũguĩre nyanya. Ũgakĩra ũgakora mũgũnda wana braki. Okorwo njurĩte wega. Ĩyo nĩyo reality. Ũkauga ũrĩ mine scam. Ũkarĩma nyanya oro ĩyo. Wĩgĩciria ũrarĩma wĩ wika rĩ. Yes. Andũ othe makarĩma. Wecirĩtie atĩ werĩtwo atĩ harĩa warĩmĩra tondũ ũrarĩma na maĩ. Ũkendia kĩrĩti ciringi 15,000. Kĩrĩti ĩmwe. Gwakinya handũ ũkeragwo kĩrĩti ciringi 300 na ũtue no tware thoko. Ũtue no citware thoko. Kũrĩa Kĩrĩnyaga hendi merirwo makarangĩre ng'ombe na nĩ nyanya ũrerwo. Rĩu ngĩrigwo atĩ na githĩ tigo mĩkĩrĩre nginya itumbĩ. Kaimaga ciringi 70. Kĩrĩti kĩa nyanya. Ĩyo nĩyo reality. Macio mo maũndũ marĩa ũkoraga gũkũ. Expectation nĩ atĩrĩrĩ. We nĩ warĩma nyanya yaku. Na tondũ wamĩrĩma hingo ta rĩu kwĩna riũa biũ. Atĩ we ũkaumĩria nyanya yaku wĩ wika. Wendie kĩrĩti ciringi 15,000 haha Gĩthũrai. Ihinda rĩrĩa nyanya ĩmwe yuma ciringi 25. Ũgakora kwĩna angĩ kwenja onacio matirarĩmaga ta mararĩmagĩra greenhouse. Mehithĩte o nao. Mwacemania inyuothe ku. Ũkaigua mũndũ ũcio akũria kana nĩ ũrara ciringi 70. Na nĩ ũtue na umĩrie akũnengere ciringi 70. Ĩyo nĩyo reality. Kuma gũtũ ũronaganaga nĩ ũrĩmi.
Ona gitiga kũrĩa irio ciĩna nyanya. Ũkuga niĩ njigua ciĩna mũgagato. Athuri maigaga ũguo. Amuthuri gati. Ndũgekĩre nyama ĩyo nyanya. Nyanya ĩgagatagia nyama. Ũkaigua nĩ yathira taste ya nyama. Ndũgekĩre nyanya. Okorwo nĩ igũthata rĩu. Wathire ũkĩrĩma nyanya ũgĩthiĩ gũciumĩria icĩtie nĩho gatongera nĩ karũni woete. Karũni woete. Kũrĩa kwa Sako. Abazirwo kwendia ng'ombe. Ũrĩa andũ a Sako matigagũtahe. Thorĩa rũni. Ĩyo nĩyo ĩtagwo reality. Reality. Expectations is very different. Yes. Na reality kũrĩa ground maũndũ makorwo me tofauti mũno tondũ ũmũthĩ gũtirĩ hingo ũmũthĩ gũkahana rũciũ aca gũtirĩ hingo ũmũthĩ gũkahana rũciũ. It will always be different. Otherwise uko poa? Niko fiti. Asante sana. Ndina kaurwo na kanini. Very good. Yes. Rĩu tiga mũthenya ũyũ ngĩtũke waruke rĩu naguo na mũndũ tũraheite mbia mũthenya wa ira. Retagwo Teresia Wanjiko. Namba yake ĩngathĩtie reke ngwĩre. Tondũ twĩna gathĩna ka SMS no tũgũthiĩ na mbere tũmwethete. Yes. Nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩakĩamũkĩra mbia ciake 16,000. No na mbere tũrakĩmwĩra twandĩkĩre nayo rĩ. Ndĩrona SMS ya mũico ingĩririe thaa inya na ndagĩka 9. Ndĩrona tũkoka na igũkoyagĩra tũmĩrĩte nĩgetha nake atwandĩkĩre nĩgetha tũgĩe namba yake nĩgetha mbeca ciake imũkinyĩre. Exactly. Oh yes, nĩ mitambo-inĩ ya kamebeka kamwe nĩgetwo Mansaimo. Nina nĩgetwo Kattaj Humuka. Ngĩkũririkania atĩ Petanza Technical College nĩo matongoretie kwĩ honori wa skills njerũ thĩinĩ wa artisans. A certificate on ũndũmwe na diploma kothi-inĩ cia hotel and catering. Cosmetology nĩyo hair and beauty, automotive engineering, electrical installation, plumbing, ũgathoma pipe and pipe fitting, information technology, mass communication and radio production, fashion design, air travel and tourism na foreign languages ta French, German, Spanish, ũndũmwe na Chinese. Oho mena technical courses ĩrĩa mathomithagia na facilities cia kĩrĩu na arutani ao mena experience ya mĩaka mĩingĩ. Mena career guidance kũgerera ataaramu wa gĩthomo nĩguo gũteithĩrĩrio gũcagũra kothi. Arutwo kũraya na nĩ marũmbũitwo nĩ tondũ mena hostels the pips nĩ methagĩra arutwo attachment ya ũndũmwe na wĩra. Intake yao no ĩrathiĩ na mbere. Macerere Kiambu Town makoragwo Petans Plaza, Limuru no wa Marema building, Thika nĩ Kĩhanya building na Ikuru nĩ Sokoni Plaza na Githurai 45 nĩ Wima building. Namba cia thimũ nĩ 0707 490 390. Petans Technical College, your excellence center in technical training. Oh yes. Muthenya mwega, muthenya wa Wednesday haria tugaga ati we no winukie gukinyiria ciringi milioni 10 thĩinĩ wa jackpot ya ithaa-inĩ rĩa thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ kahinda kega gũtigĩra no athaka loto nĩgetha umire wĩ mũhote na ngũririkania atĩ kũrĩ ona indo ingĩ ta mbele ya mũtu, full tank gas, kĩndũ tũragĩta cukari, ngunia ya mũcere, maguta lita 20, shopping oro ũndũmwe na cash vouchers ciothe no ikorwo ci ciaku. Thiĩ harĩa M-Pesa paybill nĩgetha ũgĩtige no agĩthaka loto gwĩkĩra paybill number 777 account nĩ mwĩkĩre kameme harĩa ha amount ũrathaka na ciringi 99. Na nĩ wega ũtigĩrĩre nĩ wathecwo njanjo. Gũthacwo njanjo nĩ kwega nĩgetha ũhote kũgĩa na kĩndũ twĩtaga immunity. Na immunity nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ amu nĩ gũteithĩrĩria mwĩrĩ ũcio wa kũhota kũrũa na germs ya COVID-19. Nĩ wega ũthecwo na ũteithĩrĩrie ona arĩa matathecetwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩamũkĩra njanjo. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩrathiĩ na mbere mũmenyithĩtie atĩ mũtigetigĩre side effects tondũ irathi roro na ihenya na cigĩikara mũno wĩkinye thibitarĩ-inĩ rĩrĩa hakuhĩ nawe kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa Pharmacy and Poisons Board nĩ ruo. Oh yes, EPL Maskani, mushi wa dereti cia EPL. Dereti kana game analysis ya mechi ciothe 380 gaciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra K24 Plus app. Nĩ wega ũgakenera preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na mangĩ maingĩ megie EPL thĩinĩ wa K24 Plus. Ningĩ EPL Maskani nĩko mushi wa betting odds iria njega makĩria. Download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store thĩinĩ wa thimũ yaku. We are taking away the pain of waiting. We are taking away the anxiety of not knowing. We are taking away the worry of uncertainty.
Because with NCBA, we give you conditional approval within 15 seconds of submitting your vehicle loan application. Get conditional approval within 15 seconds of digitally submitting your vehicle loan application and take away the pain of waiting. NCBA. Go for it. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinya maita gridano mabeti yaku. Teke. Yes, ni hodho au tu. Oya thimo yaku oreu hihinya *675# uthake na namba ithathatu cia munyaka kumemwe nginya ithathatu. Ikira muigana wa beti yaku wehotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke muhari miekene ya gũtuĩka muhotani. Hihinya *675# uthake oreu. Utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Unajua deadline ya kuupdate details za line yako inakaribia? Safaricom imekurahisishia mambo. Sasa unaweza jiupdatea maelezo yako chini ya dakika 2 kwa website ya www.safaricom.com/account/KYC upload, au utembelee duka la Safaricom au agenti wa M-Pesa karibu nawe ukiwa umebeba kitambulisho au passport yako original ili usajiliwe kabla ya tarehe 15 Oktoba mwaka huu. Epuka kufungiwa laini. Safaricom. Simple, transparent, honest for you. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24+ app. Ndukae tukuone nditimũrano ici, timu yaku nĩgũtambũrwo kana nĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. Na kwa loto turaiga ithaa-inĩ rĩa thainya muthenya wa ũmũthĩ thainya cia ũtukũ ũinũkia ciringi milioni 10 million Kenya shillings na thĩinĩ wa jackpot ĩrĩa ũkorwo ĩgĩkwo na ngũririkania atĩ kũrĩ ona mega draw ĩngĩ kana live draw ĩngĩ ĩrĩa ĩgwĩkwo harĩa ũngĩinũkia ciringi milioni 1 gũthaka loto gũthiĩ harĩa M-Pesa paybill kila paybill number 77700 account name wĩkĩre kameme amount tũrathaka na ciringi 99 itigarĩtie ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24+ app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24+. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24+. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24+ omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Asante sana Lotto Foundation kwa kututembelea, tunasema asante. Tumesafiri. Safari ya hapa si karibu. Gari hizi ambazo tumekuja nazo mabamba zimeng'oka kwa sababu ya hali ya barabara, lakini tukasema lazima tufikishe tangi kwa hawa watoto wa hii shule ya Embarbal. Tulipofika hapa kuona hizi nyuso ambazo zimetabasamu, wamefurahia kuwa wako na matangi ya maji, hiyo imetutia nguvu. My name is Teresia Tikoishi, the head teacher Naningoi. Thank you very much Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Wani, dume na ihenya tuthi. Kariki. AMG Realtors ni macokete na Baba Shamba Reloaded. Direnda tuthi tugure kaburoti. Tuigire mweke wa kwihotanira mugunda. Nginyagia eka 10. Eni, wihotanire mugunda kana voucher, wagura mugunda Juja, Kangundo Road, Nanyuki, Naivasha, Naikuru, Kikuyu ona kana Malindi. Area ne ya thogora wa gatagati ka ngiriga na 150 nginya 4.7 million. O hari ciringi 50 uregwatira tigiti umwe thĩinĩ wa draw.
andika kiugo Bamba Shamba utume kuri 40299. Bamba Shamba Reloaded na AMG Realtors irirugurwa Betting Control and Licensing Board. BCLB number ni 002778. Mawatho na mitaratara kuhũthĩka. AMG Realtors, your land, your future. Agageria mwago wa gwaku na Star Times. Kenerera mithako na surprises mwaki kwitukira channel cito cia ciana. Mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood. Ihĩtahĩtano iria irehaga mũcanjamũko mũnene. Bao kĩrorerwo kagigi-inĩ thĩinĩ wa ligi ya Bundesliga. Na ũhejwo ngoro nĩ thinema cia wendo kana nĩ nyamũ ũrerorera. Ona kana ũhoro wa mĩikarĩre. Ũregwatina makĩria thĩinĩ wa Star Times na bei no ĩrĩa. Subscribe ũmũthĩ thĩinĩ wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 harĩ channels 75 kana Dish Smart Bouquet kwa ciringi 999 harĩ channels 105 o mweri. Gũkũ nĩ mwago tu. na no kuririkania nima ni kuri amwe aitu aria maratindikwo na magathinekanio ni ngaragu na no wega gutigirira ati ni twamanyitirira ni wega gutigirira ati ni twamateithia na turamateithia na njira ya muvango muhuthu muno muvango wa Safaricom na Kameme FM muvango witagwo pamoja tuungane mundu gwitwo Salim Junior ndo ina rurwa John Disho mujukagira nguku ya mbere bachoka kora seno ryo iria yes zena nduri kondo ziete asa eni adika ndo amenya kile no irathi na mbere ASK show ya Nairobi eni show ya Nairobi no irathi ni de muruto na ne hinya show ya Nairobi no irathi na mbere ndwere maundu maria twamenyereta matumaga gukorwo maundu macio makorwo tiga mbere ya covid ona hi mahinda macio magatene kidogo ri he maundu mundu akorogwo ino ho ngithie kuonera show nema kana ni maundu ngionera show ine he kindu kiari kugetagwo he rwimbo rwokaga kuo he na kuria wathia kuona mundu kiongo kiaria rwa DS 2000 ita DS 2000 wati anga DS 2000 watts ru ni watu mandu mathie show yes eni regu kuni kutwamenyeira andu metagwo Israel Vibration I'm telling you King Lions eni kamenya kunywa pirisi na heka mundu gathiaga kiongo gitari mwiri ni maturagia nyamu yo taru ngijwa bila mwiri ligweciria kwa mundu ya ndora mekuo tha ici mundu atiriri mundu agikigeria gukua kiongo kiu Lakikwe wewe ni hare ndungihutia eni waithiaga ukona ukeherera ukona ni gia kwariria na nikiaragia ciuria na igacokia unaitwa nani naitwa Ngugi ukamenya ni Gikuyu kuu nikuo andu megwitwo nigetha anyengece nikuo twamonagira riu tene twi kuria macukuru-ini to nikuo mathia gwikenia andu nginya riu acoka waigua Sami Muraina rwimbo rwa nyengece rwathina warura kana rwa mpita kigia pembereze ya nyengece riko niko wathia ukona mundu ikirite makuo akekirite makuo da acoka agekira gikuo agekira kirinda kia mutumia gikuo kia mutumia na wivu agawigi akandui nyengece ugathi ukariha ciringi cigana na hau naho citwarehaga ciringi 5 thina ra uguthi study thina ra korwo ngona ndi kana ru ni ukoragwo kuo ri ni metikagiria andu agarata yes kuingira Sema ndolaga cio akanata maingagira kikipango metikagiria andu agarata gutonya we ugathie yes ugakirugama uria tukirugamaga tauni ukaigua ati hii ni ya pesa hii haikuli na hii haikuli yes hebu angalia vizuri hii nakwambia ni ya pesa hii haikuli na hii haikuli hebu turudie tena hii ni ya pesa hii haikuli na hii haikuli kaulira ndio koto ni iguru yes tukagambio okaraga kuigirira ndukuigira no ni ramenya haria ni iriku ukona mundu ungeruta ciringi 200 akaguthithia akaigirira aigirira ri ukaigua kurio kana hena mundu ungi haya ukona yo guo hii nilisema
Hii ni ya pesa. Ni ya pesa. Hii haikuri. Hii haikuri. Kwa na mundu cia nyithirwo magana mana akanengerwo. Roga kiroko na niguonete niyo. Na nĩ mane na guti undu muneneka. Ndiratwarithania na guoko gwake. Akanyita tunyamu tuu ringi. Twanyita kwa tunyamu tutatu. Yes. No tuthia kwa tutatu akoragwo twitu na muthuri. Twara marireira uri. Ukonererio ringi. Ni maroraga ni boy psychology. Yes. Ni marora makona ni hana ta gwika atia. Tongithaka. Ukonererio ringi. Ukerwo hii ni ya pesa, hii haikuri na hii haikuri. Turudie tena. Hii ni ya pesa, hii haikuri na hii haikuri. Tukahurithio thi. Ukarumanirira na tuo by the way. Yes. Karumanirira na tuo. Ukaigirira igana riaku. Edo ni mwisho ground. Unakuwa tu pocket money ya shilingi magana meli. Ni pocket money ya igana riaku. Wasi mani maga ukoro kile ya gate-ini wina uniform. Pea. Na kuri makoragwo mariega ni makwiraga atiriri ono kondu kuigirira kindu ri wambe wonanie nigetha wonekana no kondu kuigirira ri we no urie adare mind game ukonania nino no kero ndukambe kuigirira onaki ndukaigirira onaki ono kondu ndirame ono kana no kondu na nduru kamake onania tu ukonania okona haya ungeria magana matandatu no agakwira by the ni ungeria ungekura Ogondo kuigiriire na mishuha tondu kuni kutwambire kuona mishuha no riu ikoragwo irafu-ini kundu guothe no athiruka akiria ati murathie show nigetha mukaice mishuha yo mutwarwo kure iguru niguo yes ugathie show ugathie kuona mbuku iria cietagwo New Zealand iria nene bio no we yaku ni ya muciarithanio ya githaka na kango tamenya ni muthemba uriku icio ground ya Nyerere maitani ndathire mutafari ta ithatu ukone mbuku gutwara ni ndatwaraga na no ari yakeo ndathiane iko ndainukina gakombe no ni gakombe gatiari na monetary value gakurithia mbuku yes na monetary value at first runners up ari Rhodesia New Zealand New Zealand wegere ari ku Rhodesia kari Rhodesia ni bũrũri ene ngi ikoragwo igũithĩtie matu ere ikoragwo igũithĩtie matu yes wathie gucirorera ku by the agudere anywa ma na sina parents sekwire amekeke bobo agudere anywa mai in its whole life dere anywa mai ukamakai Takire ama fariti na mekengeri. Maka ni uleirete micege. Yes. Ukama kukarigwa thiriri. Kuko gwi kindu kingi mbukwingiria. Tiga tu mekengeria. Ko niguo tuoneire nginya. Niguo tuoneire kiria cia kiria. Niguo tuoneire nginya mburi ya gukama. Yes, ici cietagwo German. Yes. Mburi ya gukama ni show ground. Kwa indo itaroneka goro uguo na ng'ombe ugathii ugakora ng'ombe ukaigua ati rauma lita 30 ugacoka ukona ndegwa yo yenyewe ya kilo 600 ukamaka muno by the way igekirwo nginya kanyamu gaka gekagirwo mugeni wa hecima ikiritwo githuri we ukamaka muno ng'ombe yanyu yumaga 15 igiri mugeta cibu umekama nyoza mukiuga Kenya guothe bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere na kũgetha na tatua. Reke njoe thimũ ĩmwe haha. Hello. Nimevuna. Rĩu nĩ kuongerera stoko. O muthenya no wihotanire 100,000 shillings thĩinĩ wa Daily Vuna Cash. Ningĩ kwĩna mbeca ingĩ ciringi 100,000 guaranteed Vuna bonus thutha wa o ndagĩka 30. Ngari ya mũthemba wa Suzuki Maruti van ingĩra M-Pesa ĩkĩra paybill number 150 account wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka kĩbũgũ na kenda ũrũmanĩrĩrie na kiugo win amount wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 10 na ciringi 1,000. This message has been approved by the BCLB. Niĩ ndĩ mũrutwo na nĩ hinya mũno hũre thimũ. Maita maingĩ ngoragwo ndĩ online. No rĩrĩa tũra discuss project ya cukuru, no nginya hũre thimũ. Gwakinya nĩ hakũhũra thimũ, hũraga *44# ngacagũra tunukiwa ya 20 bob, ngari ithaa ingĩ maite kũmaka. Tunukiwa na Safaricom. Hũra *444# ũcagũre tunukiwa ĩrĩa ũkwenda.
merirĩria ma mũndũ makinyanagĩra egwatĩra kĩrĩa eriragĩria. Petans Technical College rĩgũkũ Limuru Town harĩa Wamarema Building igũrũ rĩa Naivas tukinyanĩrie merirĩria maku. Gũkũ tũrĩ na kothi ya Diploma and Certificate in Hotel and Catering kana Food and Beverage Production and Service, kũrĩa tũbundithagia ũrugi wa mĩthemba yothe ya irio ta African cuisine, Italian, Chinese, Irish na Swahili na ingĩ nyingĩ. Oho twĩna baking and pastry na twĩna foreign languages. Nitofundithagia IT kũrĩa tũthomithagia computerized accounting, computerized secretarial na programming languages. Petans Technical College attachment nĩ guaranteed. Ũkawĩyandĩkithie intake ya September wamũkĩre 50% discount on admission. Tũcerere Limuru Wamarema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 490 390. Na kwa loto nguririkanie ati nĩ kwega muthenya wa umuthi uinukia ciringi milioni 10 na nguririkanie kuri na second draw neno iguko live haria ungeinukia ciringi milioni 1 thi haria mpesa paybill kira paybill number 77700 account nĩmwe kira kameme haria ha amount gotha kana ciringi 99 nĩ thaa 11 mitambo-ini ya kameme kau ka mwingi mathaa ukamithio ni Petans Institute of Business Studies muikari wa Limuru na matura maria marigicĩirie. Petans Technical College Limuru tuthomithagia kothi cia moko cia artisan certificate na diploma ta cosmetology, hospitality, fashion and design, IT, business courses na foreign languages. Gũkũ Petans Technical College Limuru twina kothi ya njuĩrĩ na ũthaka kũrĩa mũrutwo angĩthoma short courses ta nail technology, makeup na ingĩ nyingĩ. Kothi ici ciĩna mĩeke ya mawĩra makambuni ma njuĩrĩ na beauty spas. Kothi ya fashion and design ũkongererwo interior design na flower decorations kuria wana warikia kothi ĩno no wĩyandĩke kana wandĩkwo makambuni ta EPZ. Attachment nĩ guaranteed. Wĩyandĩkithie September intake wamũkĩre 50% discount on admission. Tũcerere Limuru Wamarema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 490 390. Ũrathikĩrĩria kameme kameme nĩ kayo kamoinge kameme nĩ mwakaigua nĩ twakaigua kameme nĩ mwakaigua nĩ twakaigua mwakaigua matwĩra atĩa kaigua tũmerwo kamuna tũigua tũiganĩire sudu kameme ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Where did he have the lunch? Was it at home? Was he with the son? If the son also collapsed, it means might have been food poisoning. Aciari nĩtũramahinyĩrĩrio mũno na ciana tũkavorũndĩrĩra mathomo mũno maũra wiki ĩmwe makahingũra. Njoke njuge CPC nĩ njega tondũ ciana nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ithuĩ na tũtangĩhota kwĩĩkĩra. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Uma weigĩrĩrĩku no shamba. Ahori biacara ibanda hakuhĩ na njĩra ya Gĩtengera kũhamũrithio nĩ mwene kĩrĩa marendagĩria na thukuru kĩhĩri cia kũhingwo kumana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni. Ukiri mwega nĩ mohoro ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kuma kameme njĩragwo Njogu wa Shira. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ atũgĩria honge cia kĩgĩna bũrũri-inĩ thutha cio gwĩtĩkĩra gũthengia Kenya kĩgĩna. President ũrĩa ũkũgomanĩte na arũgamĩrĩri kambuni ngũrani iria nĩ hamwe na Safaricom, bengi ya NCBA na KCB augĩte rĩu nĩ ikinya rĩa mũthingi harĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya arĩa makoretwo makĩnyariirĩka harĩ ũrĩhi wa ngombo. Dr. Ruto augĩte kũrũngĩrĩrio kwa mũtaratara wa kuoya ngombo nĩ gũkũhũra njeki ũkũria wa ũtonga bũrũri. First, I am very happy that between 4 and 5 million Kenyans
will by end of by beginning of November, they will be out of the blacklisting. That is very important. Very important because these 4 million Kenyans have been excluded from any formal borrowing because of blacklisting, and they have been left at the mercy of shylocks and predatory lenders that exploit them. President Ruto ugite thirikari yake ri na itanya na kuhe mweke ya Kenya ikiro ciothe mweke wa kwigacirithia hari ngombo cia kĩmbeca. That the government of Kenya is not against credit listing or credit bureau facilities. In fact, we support CRBs as a mechanism. Geto Mansaimo nina ni jitagwa Kattaj tukihumuka. Very good. This is it. Nyamburu yo yamae yo thietha bana mathitima Wetigera kugothwo ogageringerwo kwa ubavu. Humuka mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamoinge Kameme Jukebox. This is Kayoka Mwege Kameme FM. Kameme Jukebox. Eketokoria Mansaimo watoto makanyenyeine tokogerera kayetu watoshonorire neke nematiko moshonora donire nie ndingehota indo icio ciothe iretio nĩ ithe wa Ngai tukau waria mawa ũrirwo nĩtunagũtiarĩ mbura mũthuri ũcio igane noru kaya kiugĩte gĩthĩnjwo. Kĩndũ kĩa mbere tũrirwo twaremwo atĩ na arikana Kenya gĩake Kibaki ũcoke ũrũmĩrĩire Njoi. Ũrĩa niĩ Njoi anjũrio ndaigua ithuĩ tũtitũragia niĩ no ndĩmũtwarire maendere wanyua igĩrĩ. Tuonete we nĩũkũruona nake nyina mũmũciari ngoi ĩrĩa mũirĩtu atuire nayo no nginya gĩtware. Kũria wĩra nĩ kũruta nyamĩkwa yarĩ ũcũwe mũirĩtu arĩithirie mbĩra na nyina nginya rĩe. Ona kaba irĩtwa rĩu matirĩ na mĩracĩrie ithia gũtha cuba igĩrĩ agatĩra matagĩthũri. Kũrĩa kũgũrwo gĩtene tiarĩa muoya gatakima ningĩ ndwambĩte kũmenya nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Gaka nĩ Kameme Kayoka Mwege. Waingire ithe nĩ mũmũira thĩ wa mbarĩ ya marigũ rikane wakĩyo mwĩrĩ makĩhatagwo macũrũ. Kũria hihi nĩ mwĩthaga ethaga tũtiũraga ona wa mbarĩ ya iregi ona kana ica gĩtumbĩ. Mathũngũna matũraga na matirĩ mĩrĩga kiugo nĩ wendo nĩ we. Mũtumia mbũri niĩ nĩndakwĩrĩte atĩ ndingĩmũiganania nawe. Ngĩkwĩra ciane wakwa nĩwe mũthingi wakwa we nĩ maica tũratheca. Waku niĩ ndũkanyona aica ndĩte nawe ndarire ke maigane. Angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩini ũrumage nyina wa ciana. Waku niĩ ndũkanyona aica ndĩte nawe ndarire ke maigane. Kotoete nĩ rĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake. DJJ. Ngũrĩagĩra nyũmba ngarĩra thitima ona maguta manyuĩ. Nyokarũgamia mũtumia ũkamũruma ũkĩmwĩraga atĩ ũrĩ wakwa. Waku niĩ ndũkanyona aica ndĩte nawe
DJJ. Iko na thoko ya Kayole. Turagio ni kanda cia migunda. Yes. Ya kwetha waru nginya koya gwitagwo Nyahururu. Ni. Na thivine cina thukuma. Karokoraga troli barabara ino ya kuma kuria mwena wa Nyandarua. Kwanja ndio kaga wakinya haria twetaga kim. Haria wahituka na Ivaco kitana guku Kinungi ri wakora kenyitite mahindi hau reke nguteithie ngwire na ngari ici irabathura kubathura na ici ciukite mitai milioni ndungi overtake yes igakuite gukua ni ukoraga uguo by the way kena kabici na kindu igwitwo thibineci na thukuma akambuka ni ikarite hau mbere na ura kabici yo thumuni Auga handu hatutinda tukiruta wira uyu wa gutinda tugitarana mweri mugunda uyu waku tureke tugurane na mugunda murimi yakona thina muno na igwa kande cio cia migunda ngai na gaciguira tha muno ta imagine bio by the way wa bete ugaita tuta kana ukahanda kindu gitagwo mbegu yaku ya kindu tureta kabici kabici no kamehuiriria by the way kumehuiriria gacoka ikagira wega kwagira ineke yubora kwa gyo kuyubo broka kaimo ku Nairobi by the way makabura na karia makoro mekirite gakiria na kagoti kamangeru thini na kagoti ino amuona ona ni araria na aria angi megithurai abebe njiru na onjigere parking ni gukanjukite na mcoka mwekere tumbukiza kiro igiri ndiraria kindu kuma rira ngurire ndiraria kindu nie hindu akuite mboga na migura thumuni ni warehe na ikira ndiko ikogwa kuma ngari-ini ri yuke ciringi 20 imwe yuke kibao aria ciringi 19 na thumuni na the broker we no ngari tu maguta no ngari maguta gukombora ngari akoti yake magurire ngari Adero magurire ngari makona maeveti mathiruka nginya na guku Naroko agakorwo guo kaigua kuria haru no yaku nde cangi kana ndiriku kamwe no ni cangi ena macici ona no rora tatarona wega oyo ni cangi ndirari o wega no thiko ici tondu waru he waru iro mogandai waru iro moganda ndirari o chips riu ino ndirari o wega waru ino no ndimethire thukuru na nigo ikara muno nimendirie thukuru kane pia kwa bajirire aguthimira oguo bajirire cia kwa magutwara Uganda na ni makuri ati mena nyamu magukora sesi maguthie makiriaga oikonia
Kama kwendia maiga. Ai. Olemi. Oende dieri. Ndakora kabici moka makono kamera mugundo ni wa ika igiri. Niko handite kabici ici. Mathie na gutare mwe. Na makarora kabici makona ciothe mugunda ni ciganaine. One. Magakwira atiri ukamura hari kabici ri ni kwenda gunderie kabici imwe ciringi 20. Awe aza. Abana. Ndura kabici ugo by the way. Atiriri. Turagona na kimugunda. Ega turagona ngiri tu. Kugo cire kaigere. Na matifuzagia. Na kuongagerera ona ki. Acoka gakwira atiriri. Ona hari cio ngiri 6 ri andu agutema ri. One. Ni aku. Ni aku. Tondu we aramigura uguo irori iguru. Irori iguru. Yes. Akora aramigura uguo irori iguru koguo andu agutema ni aku. Na kuvokera. Ni aku. Acoka agakuria haha ni haya kamuti kega. Aina uruke. Wena weri. Wena uko thini ngoro ni kurira urarira maithori magithiaga nda. Kana bataraitha. Waririkana kuremithirio remithiririe na ndawa uhuhirite. Imagine. Ukanora nginya ona ngiri cio 6 muthenya umwe ni warihite aruti a wira aria matindite mugunda muthenya umwe. Andu acio ri. Na guku Nyandarua ri. Moka makorora uguo. Akoria atiriri koguo cia kurendia na ikunia ya kilo 50. Na ndenda kwamba kugetha ici nene koguo hari ikonia riu ri ndenda o ikonia ciringi 1,800. Okay. 1,800. Ikonia. Ya kilo 50. Ikari yoku. Koguo ni ndirame ndĩrĩnji-inĩ mwethe mago manyitanĩte ũguo wari meranaga mwena ũrĩa mũndũ arĩ mago manyitanĩte waigua kwĩra mwethe ũkamenya we waringa ihiga gwetha ihiga ciana ciaku itingĩthoma twaru tũu nĩtuo mororete igũrũ ma mũndũ ũcio magoka magakũhihinya agacoka agoka gũkũ agaciendia na marebe no kaigua irebe rimwe rirendi ciringi 1,000 irebe na ngonia yaku imwe arakugurire 1,000 kana matano akora ndunyitithanĩtie kugurira 900 no nyitithanĩtie kiraihu gũkĩra gĩtagwo mũgithi kiraihu gũkĩra gĩkinya kũrĩa Agora eu go mana kenda. Ora no ciana nyumba ya wazee. Yes. Ni ukore mociana nyumba ya wazee. Yo gacitigana na kana gacitiga mugunda. Yo ni ukurira mundu muria atiriri tanjira atiriri. Wena ciana cigana wena children home cigana oi. Na meci andu akuru. Vango ore ici amangihota kugira guku i. Moka magira waru mugunda. Moka magira waru mugunda. Tondu weka mathabu ona atiriri. Yes. Ona muguikariria tu wa mugunda. Muguikariria. Nduhota kumuriha. Mbeca ira marakugurira. Ndungihota kumuriha. Yes. Na matwarithagia ngari njega i. Muno. Matwarithagia van guard. Muga ndakwiraga ni akota kuingira ku migunda-ini. Maria van guard kana ro ita gota bukebini. Yes. Na higo every yake mugunda ni ro ira ku kibokerwo. Ira kibokerwo. Ya karoka rucini. Na bukebini. Na tukambuthia tatigaga. Yes. Na tukambuthi magona tuo. Agacenjia kaharwo ambia gucambia indo ciaku. Ambia gucambia o hau. Arino ni ajake hamuno ko tana mihonia. Ala kule muga ati ina mai maingi ati andu achifu matiramienda maviuma iwariga no magura tina mai maingi ngoro bwira ita ngoro bunjaga around wega yes waru icomoketera kwagiriire ni arakwira ina mai maingi ndiri na mucamo koguo ndirendwo ni andu a chips na zikuruga kurugite aca aramirora uguo na maitho no na ngereke ngwire hugura na mwena ungi anda mwimbo yake kamba tega coka thi kumereria waru yo mata arenda tu akunyita wathatha proper
ego kagukwira atiriri akore mitenya ndaroga kwira atiriri ati andu aria me afia sara riu ri matirenda waru ya nyandarwa ati anga waru ya nyandarwa ni ndu wa heho rari kuo ri anga ni ragire na mucamo wiho koguo riu othe me mwena wa Naroko no be ni akwenda guguteithia nenda guguteithia riu nenda guguteithia ta muciaranirwo cia gutima mugunda aera guguteithia tondu ningirahire rori nginya mugunda ri ndikahie maguta koguo ri twarie nawe wega ngoni ino itagwo kata 4 ati ndenda ngugurira ciringi 900 kata 4 kata 3 ri nĩ ngiri ĩmwe na igana ego githomo kĩrĩa aragũthomiria ati andu othe rori ciothe ciĩ mwena wa Naroko na hatirĩ handũ hakohega aca wamba wathikĩrĩria arĩmi gũkũ nao magĩcara ũrĩa mecaraga gũkũ makiugaga ũrĩa gakarati kao kamakĩte gakarati we nawe rwari ũngũ rũkarahũka ũkamenya nĩ ũratongera ũgathiĩ ũgetha mũgũnda ũkaigua mũndũ atĩ ndarĩ mũgũnda wake ndirĩ mũgũnda wakwa nĩ maga mĩgũnda ya gũkombora na rĩu nĩ ngomborete ndĩna mũgũnda ĩka 6 na rori ĩmwe yakwa ĩ Naroko by the way nĩ hĩndĩ ĩrakua gakarati na kũu gakarati kau by the way tũrakendia Tanzania nĩkuo tũrakendia na niĩ reke njuge nĩ nyonete guoko kwa Ngai tondũ rita rĩa mbere niĩ wona ndarĩ marĩa ndarĩmire niĩ ndigũkũhithana nĩ ngwaria o haha na ngwaria ndĩ mbere ya Ngai ndiagire milioni ciakwa 6 wena rwari ũngũ rũkarahũka ũkamenya bas kwisha rĩu nĩ ũguo na rĩu arĩmĩte ĩka 4 gĩtũngũrũ yes ũiguaga atĩ mũndũ arĩmaga gĩtũngũrũ na gũkũ gwĩtagwo atĩa na gũkũ Oloitoktok na Kieni ndĩ maragio gũkũ tarũ njiguaga makĩonjwo nĩ wahianyũ niĩ ngamenya niĩ reke horere ũguo niĩ ndagũire mũtego-inĩ mũthuri nĩ nyonete andũ makĩinaina na ti heho niĩ ndagũire mũtego-inĩ nyamũ icio rĩ kũrĩ andũ arĩa ibĩbaga by the way yes na kũrĩ indo ũngĩtuĩka favored by the way na ũke maũndũ maku moke wega no ndionaga tarĩ andũ aingĩ nĩ andũ anini mũno he mũndũ ũcio wĩtagwo broker ũcio ndũĩ wega wake nĩ ũmwe oĩ thoko no we ndũĩ thoko we ũĩ marigiti no ũĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũu ona ũngĩroka marigiti thakenda tondũ nĩguo mĩrigo ĩitagwo rĩ ũngĩmenya waitwo nũ mũrigo ũcio ona ũthiaga ũkerwo rori yaku ĩkarũgama hana ĩrĩhĩtũkagwo hau nĩ andũ othe ũkĩthiĩ kũria mũndũ ũrĩa arĩa magũraga indo icio magakwĩraga atĩrĩrĩ ndĩna mũrigo tayari niĩ nĩ ndĩretĩtie koguo waku gũtinda naguo hau ũgwĩka atĩa naguo na rori nĩ ũkomborete rori ti yaku nĩ ũrarĩha o mũthenya ĩndo broker ĩrakũrora ũguo muthuri ugire atia indo ici ciaku rĩu arĩ atiaga mũndũ okũu ũcio rĩu ndoka mũgũnda ũcio nake agũthĩnjagĩra rĩu kũu agagũtheria kũng'ere kũ we warandi thoko akwĩra mũrigo ũcio waku no wendirie thoko ya Gĩthũrai tondũ rĩu rĩ ũkona ehũrahũrithia tũthimũ hau akaria na mũndũ wĩ thoko ya Gĩthũrai agagwĩkithia mathabu ũkona tu rori yo wenyewe mũrigo ũcio ekuĩte ndũngĩmĩkĩra maguta kana 50,000 kũharũkia mũrigo ũcio kuma Nyandarua kũrehe nginya gũkũ agwĩkĩra mathabu rĩ ũkona guo ona mbia iria ndereba aragwĩtia rĩ itingĩonekera hau koguo mũrigo igũrũ na ngari wĩkĩra maguta no rĩhe ndereba rĩ ũgũcoka mũhuko atĩrĩrĩ na kabici-inĩ yaku ĩ ng'ong'o ona nĩ gathimũ ũkũhũrĩra mbembe njirũ kũrĩa Gĩthũrai tondũ nĩ mũkĩoyaine mũthuri ngũrehete kamũrigo ĩ ndona zakanjina tondũ nĩkĩo ũrendia mũthuri ti kabici kabici reke ngwĩre gũkũ nĩ nyingĩ no he mũndũ ndona njĩra nĩ tũgũita kũu ĩ ndona tarĩ mũndũ naguo atĩrĩrĩ maũndũ mothe by the way maroka 52,000 ngũragia kana no ũkorwo na 4,000 tondũ rĩu iria marandĩha nĩ 48 ngwĩre
Uracoka mũhuko ngiri inya gũkomba. Mũndũ ũcio arakunyonga proper. Yes. Arakunyonga proper. Acoke anyite rĩngĩ kabici harũkia Mombatha. Wanyita? Yes. Ĩmwe ũguo ĩwakũgũrĩra ciringi 5. Amendie 80. Kũrĩa Kongowea. Kongowea ngĩrĩkwa amĩita. Kongowea. Yes. Akĩambata ambata agĩcũthagia ngari ĩrĩa arĩgũra. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ambatĩte agatwanicia ũngĩ. Nĩ ngari ararora. Agĩkwĩre. Agĩgũteithia kwĩre. Andũ nĩ manyitĩtwo wathatha. Ũthiaga kũrĩa Keni ũkarĩma gatũngũrũ gaku wega. Kaithano. Ka ngwacĩ. Ĩnyitanĩte ũgakombora kaithano. Ona ũgaita thumu kũu ũtukanagia wa ngũrwe nginya wa ng'ombe ndũrĩ thumu ũtakoragwo ũtwarĩte kũu. Indo Keni naguo thumu nĩ mũingĩ. Ũgatwara kũu. Yes. Gatũngũrũ gaku akagĩra makinya mũgũnda makauga mbu. Mangũra nĩ kĩega no reke ngũteithie kwĩre mũthuri. Ngaima na nĩguo kĩagĩrĩte gĩkĩ. No rĩu gĩkĩ gĩtingĩendeka. Ũkamũria gĩtingĩendekana nĩ wona size yakĩo na ndiramenya thoko thaa ici ndĩraiguĩte nginya ndĩrathikĩrĩirie gwa Kameme ndĩraigua ngakiro ĩmwe ya gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ. Ĩrendio ngambia cigana ona. Marenda gĩa Tanzania kĩrĩa gĩcekaceke. Marenda gĩa Tanzania kĩrĩa gĩcekaceke. Gĩkĩ nĩ kĩbuthaga mũno. Bagĩtwani cai. Akacoka kaigua broker yakwĩra atĩ akorwo nĩ kũndũ gakwĩra atĩ ici nĩ njega no kũrendwo cia kũna. Kũrendwo cia kũna. Ũkamenya we ũthĩnjĩtwo ũkaninwo. Mahĩtia mao matithecaga wega. Aca. Rĩendaga gĩthecwo ndĩgagĩikare mũndũ atakuĩte. Ikia thari. Ingo ciothe nginya kũrutwo rũgano ĩraikia thari. Nginya kĩrutwo rũgano. Ego ikia thari. Matithecaga wega. Kĩu kĩronda gĩtihonaga. Gĩtihonaga. Ũrĩa magwĩkaga. Kwanza ũkaga magakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu marigiti atĩ weheria marigiti na weherie gĩthũrai. Atĩ tondũ kũu kũrĩ andũ arĩa makoragwo moĩkaine matwara. Kwanza ũgwetagĩrwo he mũtumia ũrĩ maganga kũna wĩtagwo Ng'ania. Makora tũgathiĩ tũgwĩka ũguo twethe ngari tware Machakos na twethe mũthenya ũmwe tũthiĩ Kongowea na ũcio ũngĩ tũthiĩ wethe ngari ĩngĩ thiĩ Garissa. Bas. Ĩkendie Garissa. Nĩwe ũrerwo. Nĩ ũrerwo. Ĩndo nĩ iracokanĩrĩrio cia gũkũmundia. Cio ũkũhĩa wega. Kore rori FH kuma Nyandarua gũthiĩ Garissa nĩ mbia cigana nĩ ngiri igana. Wega mathabu ma naihenya ũkona ĩna negative 80. Tiarĩ ona ĩtakũrĩte. Ĩtakũrĩte wĩ negative 80. Acio. Andũ mateithĩkaga kuo we no rĩu rĩ. Ka percentage nĩ kanini mũthuri reke twarie ũhoro wa ma. No tondũ andũ mamunya kahũa. Kũrĩ andũ mateithĩkĩte nĩko. Ũkaigua mũndũ akiuga atĩ kĩhũa gĩake gagĩciaraga kilo 100 rĩmwe ngari yake. We ũgathiĩ ũkarĩma no karutanĩria mũno. Wakahũra thumu wacoka mwagatwara gĩtitũ-inĩ gĩa kwanyu. Gagatukania na ka mũthuri ũngĩ nako kareraga igũrũ goka karerete igũrũ tondũ ndoĩ kũrĩma na ndoĩ gwĩkĩra kahũa bataraitha. Ayo iria mĩbariti mũgũnda. Grade yaku ĩgacuka kuma A ĩgathiĩ F. Ngwĩre. Ona mangĩ nĩ mendaga mathabu proper. Tukanyitwo nĩ mũndũ wangwĩra atĩ reke tũkarĩme. Atĩ kana thikĩrĩria ũigue Ng'ania onake ararĩmĩte arona mbia cigana ona. Hau nĩ raini yake na no okorwo hĩndĩ ĩno ĩngĩ ndakaria. Nake ndakaria hingo ĩngĩ. Tondũ nake iria ũthũkũmĩte hingo ikarĩana na iria akahĩa. Maũndũ mangĩ twendaga tũgatigĩra andũ. Nĩ ũgĩthirwo ũkĩnjũrũria na gũkũ. Ndũrũragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũkarabati. Mũthimagĩra na ritho ũguo. Ũkĩonaga mĩgũnda ũrĩa thondeketwo na ĩrĩmĩtwo. Mũthimagĩra ũguo na ritho ũguo. Yani ana gũkorwo itũgitũ. Kũrĩa irĩma-inĩ. Ũkĩragwo meroni ya kũndũ kũu rĩu thaa ici nĩwe ĩrendeka. Bas. Twethe ĩka 20 kũu ĩka ĩmwe gũkomborithia mwaka mũgima nĩ ngiri 3 nĩ takĩ ĩka ĩmwe. Ũgũkombora tu by the way. No ndũĩ mathabu mangĩ weka. Weka macio ma ĩka ĩmwe tu no mo weka. Ũkerwo hena ĩka 20. Icio nĩ ngiri 60. Mwaka mũgima only. Ũkaiga nini. Kagigĩrĩre. Ũkaigĩrĩre. Kũrĩ marĩ nĩ gatinga. Itinga itharĩ rĩrarĩhia mbia cigana ona. Na rĩkũrĩma na mathaa 5. Icio nĩ ngiri 60. Ngiri 60. Ngiri 120 rĩ. Mũgũnda waku wĩ sawa. Wĩ sawa.
kuigirira meroni nituge wethe andu akuhura na nduri wira munene muno rirutaga ku meroni yendaga okiria o mai tu na mai ri ni irrigation one ukona 800 ri ono ngithie sako-ini witie manari ni uhandite meroni na igakura na ikarimirwo ria mbere no gathukuma milioni cia kuinya na tondu kiri o wira guku koguo ciringi 20 cia kugura bataraitha ri milioni meroni yo yenyewe nginya giatu kiayo ona getuika mbia giatu ikagia wega igekira tondu urekirite thumu wega no kahura hianyu wega igekira wega ugakinya riu ni ihinda ria kugetha bas yes hapo ndipo shida sasa kuna siri ndani ya nduma au no horo riu ukagira riu hiko wena buku keeping njega muno gutindurwo na muhuthirite nginya maguta maku bana irothiro itogito ni utarite hau ni utarite kundu warire nginya kanyama choma farai ni utarite yes utarite ciothe hau cigoka ciukete 574 iria riu mbeca irio huthirite ngiri 574 riu ni hindi ya kwambia gucokia bia riu uri metaika 20 thank you riu ni kugetha riu ni ketwethe broker yuke we wiritwo ihinda riu uragetha ri meroni umwe ni ukwendia at least ciringi 200 tondu meroni ciaku ni nene imwe ukwendia ciringi at least ciringi 200 utaguthitwo strugglete o muthenya gukaga broker karia meroni imwe raigure rasama o muthenya ena broker yukaga kari imwe rucio akaroke ngi akoria na meroni yaku ni urekirire bataraitha bas ni matesta kita no isi maruta ira kwa buruari no ya kajo ine ukati yemu ya gukagwira dire meroni icire ure kuringana ura kuhana ri ciothe ciraumaricia taveta iraumirire hamwe koguo meroni imwe ni ciringi 17 na cia kuria kiribi icomokanire ciothe hamwe nigetha ithatu ri ciringi 3 ni cia mugethi na no kwanja ni urahitirie muno ni kumikira fertilizer ya murataragira ciringi 200 kagoro ciringi 17 ayo okay kuna siri ndani ya nduma kagoya uhoro kagoya uhoro maundu mangiri anda ugira eka mboka ina kono waja asari kigatiriri utigire anene ite tanirio na tiri tigira anene ite sawa ni mitambo-ini ya kamemeka ukamwigirie getwo Mansaimo nina nigetwo Kattaj tukihumuka na giki nikio githaa gia kwihumukira na njohire wendete kuma kwa East Africa Breweries githaa kia bei ya hwaini bei njega bei gutuma kana njohi ciothe cia EBL kana njohi cia East Africa Breweries irakiri na thogora mwega njohi ta Tusker Lager, Tusker Cedars, Man of Black Eyes, a Johnny Walker Black and Red, a Gilbey's, a Black and White, a Captain Morgan, Kenya Cane, Orodoma na Chrome Vodka na no tonyero renda-ini ruo bar.co.ke wonera vireira kendia njohi cia East Africa Breweries na bei ya hwaini na Saturday no mwago uyu wa njohi cia kuma kwa EBL kwendeni na bei ino ya hwaini ugakorwo haria kabati handu hetagwo Ivers Gardens ucoke kumagia hau ni haria Njogo Kimaki haria Gatanga Road Thika na macoke marekeririe kuria Knox Island haria Kirwara njohi ndikenderio mundu takinyite miaka 18 nywa njohi no vasiri na ndukanywe njohi ucoke utwarithie ngari. Asante sana na no kuririkania uhoro wa gutigirira ati niwe gwatira mbeca cia nayo mbeca cia naihenya ni tondu kwina muthako uturagita cheza sita ana muthako yo na ni fan gugithaka kwihotania ni instant no na by the other gutire gwetera gutire draws gutire uhoro cio wa gutindo maireirie riu no ihinda ria kuria guthaka na wihotanire na urabatara namba ciaku 6 gatagati ka 1 na 6 wihotanire maita 5,000 kiria we ukorwo wigireire ungithaka na ciringi 20 kuria gwa cheza sita ni ati ni ukwihotanira ciringi 100 ungithaka na ciringi 50 cia horo maita 5,000 wihotane 250 guthii uguo ni ati ungithaka na ciringi 1,000 ni ukuona ati no wihotanire ciringi milioni 5 nigetha ugithake uguthii thimu-ini yaku kuhinya star 675 hash wambiririe guthaka cheza sita kula mita wageithio no wa my sister uria andorogoge gwithitio ndageitheka muno
Kwa ona kwenda ni mahadi takabizi muno. Ona gukwa kurekeria. Kore Rwanyambo. Rwanyambo. Ngai ambateithie. Na anoega twari oro wa Kent Mea Club. Ana neo marakungwira miaka igana rimwe ya utungata mukinyaniru wa kirathi kia iguru na magikungwira magakumenyithia ati riu Kent Mea Club ni kia andu othe ta hau kavere riria kirari kia members only. Kent Mea Club ni kundu guthaka muno muno kwina gardens thaka muno ugikira magongona tohiki, birthdays, baby showers, a video shooting, photo session, graduation na magi maigi. Wakinyanirio Kent Mea Club mena irio mithemba yothe African oro ndumwe na international cuisine. Kenywaji kwina mithemba yothe kuringana na kiria we ukwenda. Oho Kent Mea Club mena Riverside Bar rerarubo ya beo jithi. Agwa koma gwikuo gutheru na kwina handu ha fireplace, kwina TV na wifi. Mugikorwo mukenda handu ha mishemanio, Kent Mea Club kwina conference hall inya, kwina massage parlor, barber shop na kids corner. Kent Mea Club ina wifi kundu guothe na ni kundu kwega gwa guthie walk tondu ni mugunda wa ika inyanya. Watu gucera kundu kwega na guthaka wi wika, mwina arata na kana mwina family, mwiciri ihoro wa Kent Mea Club. No ugere farafare ya Arwaka, Mushadha, Banana, Raini, ukinye Kent Mea Club, ona kana ya Wagige, Dedero, Red Hill, ukinye Kent Mea Club. Ndio horo makiria na kubook hora 0700 171 962. EPL Maskani Mwisho dereti shia EPL dereti kana game analysis ya mechi shia magana matatu ma mirongo inana ogashia mukire mwekwe itokera K24 Plaza apa na yego gakenera preview shows, review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na magima igi megi EPL ino wa K24 Plus. Nige EPL Maskani ni komusho wa betting odds iria jaga makiria. Download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store ya thimu yaku. Nikimera kia kugetha mbeca na tatua o muthenya no wihotanire 100,000 shillings thiini wa Daily Vuna Cash. Nige kwina mbeca ingi ciringi 100,000 guaranteed Vuna Ogie na mweke wako ingina tatua Bonanza Show hari ogie hotanira gari ya muthemba wa Suzuki Maruti Van kana shiringi 500,000. Tugatiguo na thutha. Igira M-Pesa, ikira pay bill number 150 account wekire namba cia kuithatu cia munyaka gatagati ka kifungu na kenda urumaniririe na kiugo win amount wekire gatagati ka shiringi 10 na shiringi 1,000. Ni ihinda ria kugetha mbeca na tatua. Guthaka no gutuika kamenyeri, thaka na mubango. Ndumiriri no na hituki ni BCLB. Ndio hiyo total. Unalipa na cash ama M-Pesa? Oh, mimi nalipa na bonga points. Pata value ya 50% zaidi na bonga points zako kutumia unavyotaka. Unaweza redeem bonga points zako kuget credit, minutes, data ama kubuy goods na kupay bills kwa till yoyote kote nchini. Piga *126# ama tembelea My Safaricom app yako kuredeem bonga points upate value zaidi leo. Tuinuane. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe magana matatu ma mirongo inana cia EPL reu cie live thiini wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici, timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia. Rumirira timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thiini wa K24 Plus app. Kameme kayuka muingi tunyitanagira nawe hingo ciothe hindi ya gikeno na hindi ya kieha na nikio turakuhe mweke wa gutangathithia kimenyithia kia mwanya kana gia giku uteguthumbuka. Araniria na agents a Kameme. Kikuyu turi Joy Center Kikuyu Town, Muranga twi Selika Building hakuhi na Gituge House kungethera Kiriaini Stage, Wagige turi Rise and Shine kurigania na wa Makomi Corner House Mwemuto Road, Kiambu turi Biashara Street Muthua House, Thika ni Sawa House first floor room number 11, Githunguri B turi Mwarimu House kurigania na Mukoe Funeral Home, Gatundu 3 ni Landmark Building gorofa ya mbere room A8, Ruiru Town Stage tui Deaf Cash House ground floor room 3, Naikuru ni Ereto Plaza gorofa ya gatano Safaricom Shop, Nyahururu Town turi
Huduma Center, Sagana turi Family Bank Building, Basement Room 1, Kimede Town turi Thaju House, Kungethera Nairobi Stage. Na no tusherire ofici citu guku Media Max Kijabe Street, DSM Place ground floor, kana uhore thimu WhatsApp kana SMS kugerera namba 0791845768 0791845768. Kameme kayu ka muigi gaka noko kayu gaku. Kameme kayu ka muigi. Asante sana na no kuririkania uhoro wa Kentmere Club haria marakungwira miaka 100 na amagikungwira makumenyithia ati Kentmere Club niki andu othe ta ukavere haria kirari kia members only. Kentmere Club ni kundu guthaka muno kwina gardens thaka ugikira magongona tohiki, birthdays, baby shower, video shooting, photo sessions, a graduation na mangĩ maingĩ gwakinya nĩirio. Kentmere mena mĩthemba yothe African oro ũndũmwe na international cuisine. Kinywaji kwina mĩthemba yothe kũringana na kĩrĩa we ukwenda. Oho Kentmere mena Riverside Bar ya kũrũmbũiya mbeũ njĩthĩ. Gwa gũkoma gwĩkwo gũtheru na kwĩna handũ ha fireplace, kwĩna TV na wifi, na mũngĩkorwo mũkĩenda handũ ha mĩcemanio Kentmere Club kwĩna conference hall inya, kwĩna massage parlor, barber shop na kids corner. Kentmere Club ina wifi kundu guothe ni kundu kwega gwa guthii walk tondu ni mugunda-ini wa eka 8. Watu gucera kundu kwega na guthaka wi wika mwina arata ona kana mwina family mwiciri horo wa Kentmere Club ni ndo horo makiria na kubook ukuhura 0700 171 962. No ageithio ni Steve ora wa waira wa Kamau. Nimesalimika sana. Ona hakimu ora wa Gathirũ ari. Aiga ni kwaria tutaragia. Yes. Ngore tuonete tuoneire Kenya ino ri. Ngorete ena riri. Gari KCF 410 yana giru sako kumaro irugo kana Nairobi. Dereveta gwo Kongo na kodo nake tagwo Kongo. Wako tuned sana. Asante sana wapane kugeithia. Yes. Na Jaba wa makutano. Oh yes. Akaiga without expectations life can be very hard. Nocio nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ ũngĩ nake akiuga etagwo Mwalimu Kimitu wa Mũrĩu aiga nema indo ciathe tutikaigania tondu ũrĩa mũndũ arĩ nacio agwa cibataraga mũno. Cio nĩ Mwalimu Kimitu wa Mũrĩu. Ruze Kavori ndakĩrĩ kũrĩa Gĩkomba. Tũkũhũmũkĩra kĩndia ma furnitures. Oh yes. Asante sana. Na ithaa rĩrĩ twĩtaga rĩa kwĩhũmũkĩra haha nĩ ndĩrakũririkania atĩ no wĩhũmũkĩre na njohi wendete ya kuma kwa East Africa Breweries. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa bei ya hwaĩ-inĩ, bei njega, bei ĩgũtũma ũkene njohi ciothe cia East Africa Breweries. Na no tonye rũrenda-inĩ nĩruo bar.co.ke wona irabu iria irakĩendia njohi cia East Africa Breweries na wakora ati ni thogora mwega no kwenderio njohi ta Tusker Lager, Tusker Cedars, Man of Black Eyes, Johnny Walker Black and Red, Gilbert Black and White, Captain Morgan Kenya Cane orodoma na Ken White, Captain Morgan Kenya Cane orodoma na nana nywaji za sita na kuma wikire na baitha thatu igatagatika imwe nginya ithathatu ucoke wikire your better mount maundu maku makorwo me handite akumagia hau better mount gwekira gatagati ga ciringi 20 na ciringi 1000 kirio gwikira ririkano rahurwo maita 5,000 kiro wakorwo waigirira cheza sita kula mita etigarĩtie ndagĩka 9 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app
bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24+. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24+. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24+ ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Deadline ya ku-update details za line yako inakaribia. Safaricom imekurahisishia mambo. Sasa unaweza ji-updatea maelezo yako chini ya dakika 2 kwa website ya www.safaricom.com/account/KYC upload, au utembelee duka la Safaricom au agenti wa M-Pesa karibu nawe ukiwa umebeba kitambulisho au passport yako original ili usajiliwe kabla ya tarehe 15 Oktoba mwaka huu. Epuka kufungiwa laini. Safaricom. Simple, transparent, honest for you. Owa mzima nyarari ya Afrika Kizangila Ndawira no ginya nyambe kuhiukia gathafari mdogo Ateke gutwara gathafari nako na haha hetagwo riri nona haha haha hetagwo gisaidie kiu ne githweri no na gikuyu haha hetagwo witeithie rori ciuma na kuri ogwo ri na bathiri cerugamaga haha andu makaro umai mweke undu umwe mucoke theithie. Leo Friday, wiki ino, kameme kayo ka muingi, niye kehejo original, twenawe. Nyarari yake ya mbogo lesi. Neguo turarugoria ruhongoro rwa supermarket ino etagwo Muindi Mweusi Supermarket. Nduke na gukuona ni undu wa discounts mwanya. Tusaidiane. Offers mwanya. Tusaidiane. Na ni witeithie hakuhi na borithi. Na ndinauga witeithie hakuhi na borithi. Ndauga ni haha witeithie hakuhi na borithi. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiuru. Neke wakuwa mafuku maingĩ ũũ. Katari homework. Woi mai. Tamaka maya nĩ mabuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndina thina tocio. Teneri, kumark na kuheana homework ri wari wira murito fiu. Na ndwathiraga ukiriki uyu ugioka ingira. No riu wina Mwalimu Plus Learning Management System. Maune maundu ma tene. Mwalimu Plus iteithagia arutani kumenya uria arutwo marathoma na guthondeka report na gutigirira ati arutwo ni manyita kiria mathomithio. Oho, Mwalimu Plus iteithagia kumark na kugrade homework na makiria moguo thukuru ukaheo tablet na software. Uguo mutigotinda mukigura indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena. Lotto Foundation, tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ina no kuririkania uhoro wa Kentmere Club we uragetha handu hega, handu hena gardens njega, handu ukora ati ona irio ni ciaikiro kia iguru we thie kuria turagita Kentmere Club. Ihinda riri nĩ atĩ Kentmere Club nĩ kwa andũ othe tau kavere rĩrĩa kũrarĩ kwa members only. No ũkora mena kinywaji kĩrĩa we ũkwenda kana kĩrĩa we ũrakĩenda. Naho Kentmere Club makona Riverside Bar ĩrĩa rarũmbũiya mbeũ njĩthĩ. Gwa gũkoma gwĩkuo gũtheru na kwĩna handũ ha fireplace, kwĩna TV na wifi. Mũngĩkorwo mũkĩenda handũ ha mĩcemanio, Kentmere Club kwĩna conference hall 4, kwĩna massage parlor, barber shop na kids corner. Kentmere Club no kũrĩ na wifi kũndũ guothe na nĩ kũndũ kwega gũthiĩ walk, nĩ tondũ nĩ mũgũnda-inĩ wa Kainyanya. Watu gucera kundu kwega na guthaka we wika mwena rato na kana family ririkana Kentmere Club. Ni undu horo makiria na kubook urathimu ya 0700 171 962.
na no kuririkania hitha-inĩ rĩa kwĩhũmũkĩra no wĩhũmũkĩre na njohire wendete kuma kwa East Africa Breweries. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa bei ya hwaĩ-inĩ, bei njega, bei gũtũma ũkene njohi ciothe cia East Africa Breweries, na no ũtonye rũrenda-inĩ rũa bar.co.ke ũkĩona irabu iria irakĩendia njohi cia EABL na bei ya hwaĩ-inĩ. Ta mũthenya wa Saturday no ngĩingĩra harĩa Ivers Gardens harĩa Kavati kana Njogo Kĩmaki harĩa Gatanga Road harĩa Thika ona kana Knox Island kũrĩa Kĩrwara nĩ atĩ nĩ gũkenera njohi cia EABL na bei tũruga bei ya hwaĩ-inĩ. Njohi ndĩkendire mũndũ takĩte mĩaka 18 na nyua njohi no vaccine na ndũkanyue njohi ũcoke ũtwarithie ngari. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ Ikirekia kwihanda thinashara ya hwaini Njogua Wachira ne ukorwo ari haha mama maria tuharĩrĩirie ni ati igoti rĩake no Murang'a gũtanywo kwambĩrĩria gũthikĩrĩria macira Jumatatu ya kiumia gĩũkĩte na thirikari kũrio icarie njĩra cia kũmathaga igoti kũgerera kũgacĩria iria rĩa Olborosat. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kam Muthe kife niki watema mitaro minene ona ni hindi ya mahanda kare kirenda kuhanda goko ndenda kuhanda thabaina mĩbũthĩ tondũ ndahandire mbembe sigio ni disappoint. Thina waku ni kuhanda mbembe ũguo handa Tosheka MH401 hybrid. Ino ni mbembe ĩkũraga na ihenya gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 100 ĩkoragwo ĩ tayari nĩ ĩtiragia kũndũ kũingĩ ona kũrĩa kwĩ mbura nini. Wĩ kuhanda Tosheka MH401 ũgethaga ngunia 35 harĩ ĩka. Tosheka MH401 nĩ njega mũno na mbembe cia mũtu o hamwe na mĩkohoro. Ndũkahande mbembe o yothe handa Tosheka MH401 hybrid kuma Agriscope Africa Limited. Tosheka MH401 hybrid seeds, Africa's best. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana nĩ ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Mũikari wa Kiambu County na matũra marĩa marigicĩirie eneo kwĩna Technical College iragarũra mĩtũrĩre ya Kenya o hau hakuhĩ nawe. Nima todo twina branch Thika Kenya building Githurai 45 Wima building next to Posta Remuru Wamarema building next to Naivas supermarket Kiambu town Petans Plaza. Petans Technical College iragarũra meciria maku mũtũrĩre-inĩ o nginya ũkahotana. Twina kothi cia artisan certificate na diploma ta hotel and catering, tours and travel, cosmetology, automotive engineering, information technology, mass communication, fashion and design, electrical installation, plumbing, business management na foreign languages. Ungenda kumenya makiria twandikira rurenda-inĩ rwitũ www.petansinstitute.ac.ke kana uhore thimo 0707 490 390. Petans Technical College, your excellence center in technical training. Aha! Maũndũ nĩ teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩhotanĩre nginya maita 5,000 ma beti yaku. Teke. Yes, ni ũhũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke harĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Asante. Nema gũkũririkania oro wa cheza sita. Ahandira turakiuga ati nĩ ũkota kwĩhotanĩra mbeca cia narua nayo
na haha nĩ kata cia cheza sita kuma o thimũ-inĩ yaku. Cheza sita ũrarĩa nginya kana ũkinyĩria mita imagine no namba ciaku ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe na ithathatũ na no wĩhotane gũkinyĩria ciringi milioni 5 hau we nĩwe gũbanga namba ici ũrĩa kwenda na gũthaka ũrathaka kana gatagatĩ ka ciringi 20 nginyagia ciringi 1000. Cheza sita kula mita ũkũhihinya *675#. nĩ thinacara nĩ ahĩtũkia ndagĩka 1. Mathaa ũkamithio nĩ Petans Institute of Business Studies. Mũikari wa Thika na matũra marĩa marigicĩirie. Petans Technical College ĩrĩ hau hakuhĩ nawe, Kihanya Building next to Equity Bank. Gũkũ tũrĩ na kothi ya diploma na certificate in hotel and catering, food and beverage production and service, kũrĩa tũbundithagia ũrugi wa mĩthemba ya irio ta African cuisine, Italian, Chinese, Swahili na Irish. Oho twĩna baking and pastry na foreign languages ta Spanish, French, Chinese, German. Nĩ tũrĩ na IT kũrĩa tũbundithagia computerized accounting, computer secretarial na programming languages. Petans Technical College Thika. Attachment ni sure bet. Weyandĩkithia September intake ũkwamũkĩra 50% discount on admission. Tũcerere Thika Town Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Limuru Wamarema Building, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 490 390. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Where did he have the lunch? Was it at home? Was he with the son? If the son also collapsed, it means might have been food poisoning. Aciari nĩtũramahinyĩrĩrio mũno na ciana igatukovorũndĩrĩra mathomo mũno mahũra wiki ĩmwe makahingũra. Njoke njuge CPC nĩ njega tondũ ciana nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ maraithio na tutangĩhota kwĩĩkĩra. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Weigĩrĩrĩku no shamba. Igoti rĩa Keno Murang'a gũtanywo kwambĩrĩria gũthikĩrĩria macira Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte na thirikari kũria ciria njĩra cia kũmathaga igoti kũgerera kũgacĩria iria rĩa Olbolosat. Nĩ mohoro ma thinacara cia hwainĩ kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Shira. Igoti rĩa Keno mwena wa Murang'a nĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩria macira mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte kũrĩa gũtabanĩtio igongona rĩa gũtega igoti rĩu na aruti wĩra mahoya-inĩ. Kugumo nĩ mwakinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Nyũmba ĩno twakĩte ya mĩcemanio kũrĩa ndĩrekagĩra mĩcemanio no tondũ tũraikarire thĩ tũrona kwĩna bata wa kuona igoti mwena ũyũ rĩu tũrona ndithia beti ũyũ kamĩcemanio yake hau tũnengere nyũmba ĩno judiciary nĩguo tũkona igoti itũ na mĩekwe ĩtiganĩte ya kwarũra nyũmba ĩno na kũmĩtua igoti ĩkinyanĩrio na mbeca kuma kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Ithĩra wa Maua. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrona nĩ tũbataire kũgĩa na mahoya na nĩgetha tũgĩe na kũrathima kana kũdedicate igoti rĩrĩ. Igoti rĩrĩ nĩ hĩndĩ twakinya ihinda rĩa kũrĩambĩrĩria. Nĩ twĩrĩga mweri 29 January mwaka wa 2021 ũka kũhingũrĩrwo nĩ judiciary chief registrar twarĩ nake gũkũ Anne Amadi na kwoguo kumagia mweri ũyũ mweri 12 nĩ twaheirwo Honorable Sheila Nyaga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwambĩrĩria igoti rĩrĩ. Handũ-inĩ hake nake county commissioner Bwana Karukungumo nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa honge itiganĩte cia thirikari na iria ikinyanĩirie ũndũ ũyũ. Ũmũthĩ nĩ gwĩkĩra ũira atĩ honge ithatũ cia thirikari ingĩnyitana no tũhote kũhũthia wĩra ũrĩa tũtũraga kũrĩ wananchi. Tondũ rĩu mheshimiwa wene wa registration, county commissioner executive na tuna judiciary. Mũingĩ naguo nĩ gũtuĩka wa kwaũrwo mũrigo mũnene wa kuoyaga thabarĩ ndaya gũthiaga gwetha motungata megemaine ma igoti kũndũ kũraya. Na kwoguo tũrĩ andũ akenu magia Jumatatũ mweri 3 mweri wa 10 nĩguo kesi cia mbere ikambĩrĩrio gũthikĩrĩrio. Tũrĩ akenu mũno kwambĩrĩria kwa igoti kũrĩ na faida nyingĩ mũno tũragĩa. Nĩ tondũ andũ aitũ maratũrĩte mathiĩte rũgendo rũraihu ũrĩa rũkũti cia kĩgumo. Na igoti
igoti rĩrĩa mũkagira macira kuma ceceni mũgwanja cia borithi na iria igũkũ Maragwa. Rĩtwa no rĩrĩa ndicenjetie Njũnyĩtũ seneta wa Mũrang'a, na tondũ igoti ũrĩa rĩkĩoneka hĩndĩ ciothe andũ monaga tarĩ ũrĩa kwa handũ, no gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga magoti-inĩ, kũrĩ maũndũ ma mohiki, kũrĩ maũndũ maingĩ ma civil, maũndũ ma mĩgũnda, na koguo ũtungata ũyũ nĩ ũtungata mwega na nĩ ikinya rĩega. Nĩ wega mũno tũgĩcokeria judiciary ngatho nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire gũtũhe igoti rĩrĩ, na koguo nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie budget itũ ya ngari gwĩkĩra maguta, gũtwara bungwa kũrĩa na kũmacokia na gũkũ, nayo Keno nĩ ĩrakũra mũno na ĩgakĩgĩa na maũndũ maingĩ na hau andũ aingĩ makĩrĩ hatikĩagaga mawaganu mwanya mwanya. Kameme FM kuma igoti-inĩ rĩa Keno mwena wa Maragwa, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Ona thengia kaunti ya Nyandarua gũkorwo noyo ĩkoragwo ĩrĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri iria rĩa Lake Olbolsat, gũtirĩ igoti thirikari yũnganagia kana gwĩteithia na iria rĩrĩ, kuona rĩtikoragwo rĩirigĩre na andũ maingĩraga matekũrĩha ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ĩkoragwo na igucĩrĩrio cia agendi ta iria rĩa Gatabuthi kana Lake Olbolsat, o ũndũ ũmwe na mũtitũ wa Aberdare. Nyandarua twĩ handũ hega mũno, mwena ũyũ wa rũgongo twĩna Rift Valley kana Mau, na mwena ũyũ twĩna Aberdare, twĩ haha gatagatĩ. Game park ĩrĩa nene mũno ya Aberdare 70% ĩgũkũ Nyandarua. Mũthenya wa ira ũrĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra ũgendi, gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua Kĩarie Badirisha augĩte igucĩrĩrio ici cia agendi maita maingĩ itikoretwo igĩteithia mũingĩ ona kana thirikari ya kaunti ĩno. Olbolsat nĩ namba 61 thĩinĩ wa thĩ ng'ima harĩ ũthaka ũrĩa ũkoragwo na nyoni iria ikoragwo kũrĩa. But can you imagine kuma twaheo wĩyathi icio nyoni tiga ũthaka cikaragwo naguo hau itirĩ ciatũheo na ndururu, tũtingĩtuĩka tũrĩkoragwo na nyoni thaka hau no gũtirĩ kanyamũ tũrarĩa. No na kũrĩ ũguo mũingĩ no ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio ũkorwo ũkĩramata marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ona gwĩthema gũkorwo magĩthũkangia mĩtitũ. Tuzilinde kwa ile njia ya kwamba kwa mwananchi wa chini ataweza kupendezwa na wanyama wale, manake tukiangalia wananchi ni kama saa zingine wanachukulia wanyama kama shida. Tungeliomba tuwalinde kwa njia ambayo mwananchi ataona kama mnyama ni rasilimali. Nikiomba tu tuanze kazi hapa Lake Olbolsat. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na hori biacara arĩa mendagĩria rĩingĩrĩro-inĩ rĩa barabara gũthiĩ njĩra-inĩ ya Gĩtengera nĩ mekorete haceke thutha wa kwamũrithio nĩ mwene kĩea kĩrĩa maraigĩte ibanda ciao ta ũrĩa Kelvin Kĩmarora tũtirihĩra. Nĩ kuma na gĩcanjama barabara-inĩ ya gũthiĩ prison taũni-inĩ ya Gĩtengera thutha wa mũndũ ũmwe kũhamũrithia ahũri biacara mburoti-inĩ yake akiuga na itanya rĩa kũhatheremia. Ahũri biacara aya maugĩte kwa ihinda nĩho makoretwo makĩendekithia thoko njerũ kũhingũrwo nĩguo mone ha kwenderia. Sasa hatuna njia ingine ila tutafutiwa mahali tutafanyia kazi sababu hatuna otherwise, na hapa ndio tutategemea hiyo kitu kidogo, na nunua mandisi ya 5 nauza napata shilingi 5. Sasa tutafanyia kazi wapi tukifukuzwa na hatuna mahali pa kufanyia kazi? Watupe mahali ya kufanyia kazi, sisi tunataka hivyo. Wafungue soko watuweke huko tufanyie kazi huko, hakuna kitu kingine tunataka. No ende kũringana na Njoroge wa Mũgarũri augĩte kĩea kĩrĩa ahũri biacara ya mararĩ nĩ kĩa bamĩrĩ yao na ibanda iria ciakĩtwo irakĩtwo ho mũgarũ wa watho. Thirikari ya kaunti yoete handũ haha ta hatarĩ na mwene hĩndĩ ĩyo, na magĩũka na tũkĩmonia handũ haha nĩ haitũ, tũkamũrutĩra document handũ haha tũrĩ thaa ici hena list itũ ya kuonania measurement cia barabara na measurement cia buroti ĩno. Ona gũkĩrĩ ũguo akiuga ahũri biacara aya nĩ mahetwo notithi ya gũkorwo magĩthama na kũrĩa thutha wa ngucanio ya ihinda. Maabitha a kanjũ mahorohia ndũgamano ĩno makiuga kĩhoni gĩa thĩna ũyũ nĩ gĩgĩkorwo gĩgĩcario. Mena notithi nyingĩ mahetwo rĩu thaa ici ĩno ĩ haha thaa ici nĩ ya mweri mũgima, na mena cio notice icio cia kwĩrwo handũ haha nĩ hakweherio indo icio mekĩrĩte handũ haha. Na rĩrĩa itinga rĩrĩ yũkĩte kũmomora nyamũ ici ĩrĩa yarĩ notice yarĩ thiru, nĩ ndahoire andũ a kambuni ta ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ mahe andũ aya kanya kangĩ ga thikũ mũgwanja, no mũthĩrĩiguo mũthenya wa mũico wa thikũ mũgwanja icio maheirwo. Handũ-inĩ ha Kameme kayũka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ni njĩtagwo Kelvin Kĩmarũ. Nĩ mũthia wa mohoro ma thinacara mũkĩra gĩkũnjo kĩa ndandũku kĩa mohoro maitũ mahwairwo mũthĩ ikĩgera thaa ĩmwe. Njĩtagwo Njogu wa Shira.
Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. 04-111-555. Ihinda rĩothe wĩnyũmba thikĩrĩria. Humuka, Mansaimo na Kattaj. Humuka. Kiragoi! Pauka na oko bedroom deke! Oka! Ole ko! Mana maudu mariko modo agethie! Humuka. Mitambo-inĩ ya Asante sana mwenda zake Makibi James. Horo wa sakas. Anathi aja kasi saka thakathi thakathi tisio thuna tisio aja sakathi nĩ gĩkũyũ thakathi ciĩtagwo thakathi na gĩkũyũ watio nĩ ũhoro inyu no na nyamũ ici cikĩaga rĩrĩ kahũa-inĩ nyanya-inĩ kana kahũa-inĩ rĩu tukauma nĩũndũ wa gũceha rĩu mũndũ arutaga thakathi thuna nĩno ĩthundũkaga ya kuma kĩgũa-inĩ yes kana irigũ ĩni acomoka thuna hau yes ĩni kinya mũrita-inĩ wa ndaundi acomokire thuna nĩwe gũceha kahũa mũno ndambĩrĩria gũceha ndĩ class 6 kũruta kĩrĩa kĩagĩrĩire ũgatigia kĩrĩa gĩtagĩrĩire kana kũruta ũgaceha ũrĩa kwagĩrĩire na magathĩ tondũ twĩ 6-inĩ hau ũguo twambagĩrĩria kũrehe nyamũ ciĩtagwo cia mũgongo icio kaimerete mũtĩ ũyũ ya gwitũ nĩ ya kũinama ĩno rĩu ici ciũkaga cimerete gũkũ igũrũ rĩ mĩtĩ-inĩ rĩ ũgoka ũmĩrutĩte na moko cia kũruta na moko na rĩu harĩ cia magathĩ cia magathĩ rĩu we nĩ irĩkũ rĩu nĩ ciothe nginya ciothe na harĩ kwambatia rĩu kĩhũa gũkĩambatia na gũkĩara ukibanga riu kahua gaku no agekire ati no agacokirie haria kagirire kana kari o uguo gatigitwo ni guka wanyu kari o uguo ni tondu ndagacokia ndagacenjia kahua kendaga riri gaitå rä u tikaka rä u twä taga karå kå rä andå makähandä te kau twä taga karå irå he handå mathondekete kao gagatuä ka ka metha twä taga ka metha tiko kau ndä roria rä u aca gakwa rä u no kau kanene karaya gakå nyita gagekä ra gatagatĩ gagekä ra ho guo gatuaga gatagatĩ wa ciero rä rä a keruä te yes na mathabu macio rĩ tondũ we no mũmekagwo nĩ guka wanyu rĩ ona mateithagia guka guo aguka rĩ tondũ maigaga atĩrĩrĩ mathabu mao makorwo me mahũthũ mũno by the way maugaga atĩrĩrĩ kahũa na kangĩra ihona gakinye matu-inĩ rĩ mũri no ũyũ no ũmwe ũrĩa kararĩa naguo na ũrĩa karanyua nakĩ naguo ona kangĩambata gakinye kũ matu-inĩ magacoka makauga atĩ o ũrĩa kararaiha rĩ nĩguo kena honge nyingĩ nĩtiguo nĩguo kena honge nyingĩ na ũrĩa kena honge nyingĩ rĩ noguo karaciara nĩtiguo ũrĩa karaciara rĩ noguo marengera mbia mũhuko na ũrĩa marengera mbia mũhuko rĩ noguo mũndũ arahota kumĩra mburoti akahũra cigana ũcio nĩmo marĩ mathabu mao because mostly kahũa na gatiarĩ ga gũthomithia mũndũ harĩ ga kũmũiga mũgoro ũmwe busy na nĩgetha mũceria kahota akathia akoya karũni nako agoka akarĩha cukuru inyuĩ mũgatwara mũrĩ mahagano mũkerwo mbeca ciothe irengagwo nĩ rũni no gatuge atĩrĩrĩ kahũa kau gatiteithĩtie andũ mũno ihinda rĩu na ona rĩu rĩ ta rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ Mĩrũ rĩ kau gaku ũngĩrarwo gĩgacina na betũrũ waigua kĩhũa kĩmwe kĩraruta kiro 30
Kangĩra roga mundĩtie. Kũringana na ũrĩa tũrĩmĩte thaa ici rĩ, especially ona watu madirikane rĩrĩ. Chairman wako wa Gĩkaru Farmers. Arauga atĩ amwĩtĩra mbia. Kwĩna gĩthomo Friday. O nĩ gĩthomo. Twĩna gĩthomo kĩnene mũno. Na kambuni ciothe cia bũrũri ũyũ. Cia ndawa. Na arĩmi. A bũrũri ũyũ rĩ. Mũratũngana kũ? Isamara Factory. Isamara Factory. Yes. Manimuna we hau ngĩrora gwakwa nĩ ũkuona mũgũnda gwakwa rĩu kahũa. Manimuna we nĩ arĩmaga kahũa. Ona kenako. Itina cigana ka. Witũ ũndũ ũrĩa bande gwatuĩkire atĩ thaa ici no ko. Ndakorire gũkũ ũrĩ njigua hakwĩre mũthuri niĩ ndigũtinda ngĩroka. Ndaingĩra mũgũnda kahũa-inĩ. Atĩrĩrĩ, ona ndirarega. Ndakora tũrarĩhirwo na igana rĩa kĩndũ. Ona ndirarega. Rĩu mũrĩme. No mũririkane minister ciaci wanyu wa agriculture no. Kuna siri ndani ya nduma. Atĩrĩrĩ. Nĩagũka na maũndũ mega marĩa tũratigĩirwo nĩ Munya. Na tondũ makiumĩte area Munya nĩagũkĩmwĩra harĩa arathecete cindano nĩgetha kahũa gaitũ gacoka igana. Kahũa ko mũndũ arĩhĩtwo na igana gecawa. Gecawa rĩu ngĩkona na kiro nĩ tuge ona 10,000 rĩ. Nĩ ona kwanyu ndatigĩte atĩrĩrĩ. Korwo wanyu wa kahũa ndatigĩte ona nĩ mwethera mũgũri. Hingo ya rĩrĩ. Kwari hingo yao the late governor ũrĩa Gakuru. Gacagua. Etagwo Nderitu Gacagua. Nĩ ndirikanaga rĩrĩ. Inyuĩ andũ a kũrĩa gwĩtagwo Waitũ rĩ. Nĩ mwecete mũcũngũ. Na tũkarehe andũ aingĩ mũno by the way magoka. Nĩ mwarehete. Yes. Na tukerwo ũhoro wa nĩ ũndũ wa katero. Nĩkĩo twareheire athũngũ. Ithuĩ twendagire kahũa gaitũ direct. By the that was the case. Gategũka gũkũ KBC. Gategũgũtinda gũka KBC kana kũrĩa gũgatwaragwo. Yes. Kana Mombatha. Nĩ mũthũngũ agoka. Inyuĩ mũgethĩra kahũa kanyu. Mũgacoka rĩu mũkamwenderia. Yes. Wathire atĩ ũhoro ũcio wakinyire kũ? Na rĩrĩa athũngũ acio mokire rĩ, nĩrĩo nake the late na akĩhurũkia ũhoro nĩrĩo ambĩrĩrie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Nĩguo. So rĩu maũndũ marĩa mabangĩtwo rĩ matia implementirwo. No nĩ mwarimũ. Ti mwarimũ. Ona hingo no weno ndũinaikarire mũno ihinda iraya mũno thibitarĩ atarĩ wabici. Athũngũ acio wendwarĩtie nao. Ithuĩ tũkĩamba tũgĩtemithio mĩtĩ ĩrĩa twarĩ nayo kahũa-inĩ tũgĩtemithio. Tũkĩrwo tũtige kũhanda mboco. Nĩ tũhandaga mboco kũu. To nginya no mũhaka ndũĩ. Wega wa kũhanda mboco kahũa-inĩ katarĩ. Ndũgathomithio gĩthomo nĩ mũndũ ũngĩ. Wega wa kũhanda mboco ĩtigaga yekĩra nitrogen na kũu rungu. That is given. Ĩragĩkĩra nitrogen na watwara kahũa kũrĩa gaku karerwo nĩko kagathũkia mũcamo. Karaza mboco. Twatemithio mĩkandamia. Ĩririkanaga. Twatemithio mĩkĩma. Mĩkĩma yothe nĩ mwacehirie. Yothe kwanja yakwa ndendirie yothe. Na mboco gũtuĩka kahũa-inĩ ndũkanahande kĩndũ kĩngĩ. Nĩguo. Na tũgĩkambĩrĩria gũgĩcoka na tũgĩgathondeka. Au nĩ Hakũhanda mboco rĩ. Hakũhanda mboco ti horu. No hakahanda mboco na gũkũ gũcinia maji. Bata nĩ ũkareka ciu ndakagera area ĩyo. Na guo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo visit ya factory ya kamĩtĩ ya factory. Chairman wako etagwo Mr. Gĩthĩnji. Gĩthĩnji akĩũka kore ũhandĩte mboco rĩ. Ũhandĩte mboco. Nĩ ũkũrwo kahũa gaku ũthiĩ ũkendie mũkoho. You see, no kahũa rĩ. Kahũa nĩgetha mũtuĩke ona nĩ mũkuona mbia rĩ. Kendaga collective. Yes. Mũgakorwo atĩ inyuothe nĩ mũrarĩma ũrĩa kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Yes. No rĩu kũrĩa kwanyu rĩ. Mbere nene rĩ. Chairman ũcio amwĩtagwo Gĩthĩnji. No ũmwĩte ndĩmwarĩrie. Kahũa gaka karaihu mwatigĩirwo nĩ maguka guo. Kahũa gathiĩte gakegonya ũguo rĩ. Kahũa no gokĩra kĩruru kĩo kĩenyewe. Kahũa kĩo kĩenyewe. Ambia mũthomithia hau. Tweherie tũhande Ruiru 11. Mũhande Ruiru 11 kahora by the way. Na okorwo nĩ ta Ruiru 11 no ona ta mĩrimũ te mũtinda gũkĩhuhĩra ndũngĩtinda ũkĩhuhĩra. By the way Ruiru 11 andũ arĩa mahandĩte matitũraga kuo na mbombo. No rĩu thĩna wa Mũgĩkũyũ nĩ ũmwe. Arakira geka mathabu ma mĩaka 3 atagethete kĩndũ. Kabatũra na gaka handĩtwo nĩ guka. Atoĩ nginya rĩtwa rĩako.
I don't think it's Arabica. I said it was Arabica. You think it's Oh, hali akire haki hakuhi. Hali ajakarada, hali akire. Tuweza ko research. Akire hakuhi na haku. Nduthi wambe ogue meteta 50. Yes. Ithu hado thaici meteta 50. No ruthena no ukurutanĩrio guo wothe na mũrĩrĩ hagwo ikwari na mũndũ ũkire na kahũa hake gekureraga igũrũ thĩna ũkagĩra hau hake gatina ingĩra rungu rwa maĩ karoka karerete igũrũ gagĩthambio kũrĩa gatirĩ kĩndũ yes na rĩndĩ we kwanja we rĩu wĩna rũirũ 11 wĩrutanĩirie takĩ rĩu okorwo nĩ tata rĩu kũu kwanyu rĩ wagwo initiative yes ya gĩtitũ kĩo kĩenyewe wanyita yes ona kũgarũra kahũa ĩkorwo initiative ya gĩtitũ kĩo kĩenyewe hau nĩ twambagia kuona leadership yes nĩgetha rĩrĩ tondũ kahũa gake na mbia kete gatirĩ by the way kahũa ke na mbeca na mũndũ rakarĩma ũrĩa kũrĩ rĩ nĩtũiguĩte tandũ amathĩra by the way andũ amathĩra ũngĩmwone nĩ magũkwĩra kahũa nĩ karĩ mbia kena mbia andũ amathĩra maragĩkĩra mbia mũhuko wanyita no rĩu rĩ twambe tweherie Arabica twambe tũcire ndũkũrutanĩra mũritũ mũno atĩrĩrĩ tareke ngũrie we ũkĩwakĩra gĩatuagwo nĩ guka guo ũrenda gũgĩtua ũrute kĩ gĩtuĩtwo nĩ guka guo gĩatuo nĩ baba wanyu acoka akagaĩra we ndu nĩkĩ ũngĩkĩruta hau kĩhũa-inĩ kĩu no kĩhũnĩte wega by the way nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ona nĩ gũgatira ndũrĩ gaitinĩka kau gagũtuirwo rĩu rũrutaga wĩra ũcio wa gũtũma andũ ningĩ mathiĩ magethe mĩtĩ ya gũtira no rĩu nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩratũma gĩkĩ atĩ kĩiname rĩ nĩ kiro 6 nĩ kiro 6 irakĩinamia ĩrĩa mũndũ ũngĩra gũkũmĩrũ rĩ na Kirinyaga they are doing very well. Yes, na kahũa kau kanini tondũ acio nĩ mahotire gũgacenjia kuma tene ũkoraga leadership noyo tondũ tarĩ mũcemanio ũcio wa Friday rĩ nĩ kĩmwe gĩa makinya macio by the way nao metĩkĩre kũmũrehera kahũa hakuhĩ yes ti atĩ ũtuĩkage atĩ mũthuri araima kũrĩa kwanyu Isamaro oka harĩa kũ research aca kĩrĩa gwĩkagwo rĩ chairman tũraragia nake akanjia atĩ nĩ marabanga ona kahũa mĩtĩ ĩyo ĩrehwo kuka factory-inĩ onokorwo nĩ kwendio rĩ ndĩkwendio ũrĩa ũngĩthiĩ gwetha kũrĩa kũndũ kũraihu ũkenderio na thogora mũnini yes ũkanyita ihũa 20 ũkamba ũgacicenjia no kaireke ngwĩre ruo rũu rĩu tũrahanda haci ruo rũu ona ndĩrarĩ gweterera kahũa gagaciara mĩaka 5 ũkametere mĩkorobia Mũgĩkũyũ ruo rũu ngwĩre you see aka kwĩra kaũndũ gwĩ kĩndũ gĩtagathira no na mĩkorobia ĩno ĩno tũrerwo tũhande kila mahali he andũ marĩ hĩa mauge mbu na kĩrĩro kĩao gĩkaiguĩka nginya heaven yo yenyewe magiuga mbu nĩ ũrĩa andũ mamĩhandĩte na wĩingĩ yes nĩ handĩtwo na wĩingĩ tondũ he kĩndũ gĩtagwo the forces of demand and supply yes na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ demand ĩngĩkorwo igũrũ rĩ na supply na ĩkorwo ĩ thĩ rĩ thogora ũkaga wega ũkambata ithĩ tiguo supply ĩngĩkorwo igũrũ rĩ na demand gũtirĩ rĩ ĩyo ĩkoragwo ĩ mbutheri ugaga nginya wĩ toro mũndũ akĩgwo kiuga kabu kanini wĩ toro andũ komete tikũrota goya gũcomeka yes no nona kahũa and I'm telling you yes nona kahũa gatirĩ iko gakagũithia aca gũkorwo karĩ constant gesawa gakorwo gesawa thĩna ũkaga kĩndũ gĩtagwo management exactly tondũ nĩho ũiguaga marenga mbia mũkarigwo nĩ ndũ icio irarengwo ndũ yo na inyuĩ mũgĩcagũranaga kũu mũcagũranaga ũrĩa mũcagũranaga itĩ cia ũteti no mũcagũranaga gwĩ campaign ciĩkagwo ũtukũ mũraika campaign ũtukũ acagũrwo eciamani wa gĩthĩi nĩkĩ arenda hau yes nĩkĩ arenda maũndũ mangĩ by the way moguo mũnyitane tondũ na nĩ mũkoragwo mũwaine tarĩu ciamani ũcio wa kwanyu na mũtongoria ũcio wa kwanyu rĩ akĩrĩ o mũndũ ũramenya wa hau ona ngĩkũrĩte ngĩmuonaga hau no rĩ mũcokaga nguga mũnatugura wacio nĩo mamũrĩaga acio makarenga nginya mbia ciĩtagwo cia ceci marengete o hau tena barabara marathondeka na cia wosimani anga cia ku maintain gĩthĩi nĩ marenge no nao matigĩrĩre atĩ nĩ matwarithia na mbere ũndũ mũrĩmi nake kũhota gwĩkĩra kĩ
kio mbeca muhuko na tariu by the way ona kuma hinda twambie kuga kahwa kena mbia ri maundu maingi ni magukorwo macenjetie toguo urigwe tukiuga uhoro wa gucenjia muti ucio wa kahwa nigetha riri ukorwo na muti mukuhi muti uguciara no guciara wega wa huna tondu kahwa ndiri kindu kingi kabataraga no kuhuna ni kuhuna tu by the way na gacoke tariu ukorwo ni karuiru 11 ri karuiru 11 kabaia guciara kario kanini ukamba ugacenjia miti 20 ukauga abu kahora na hindi ya gukena nawe akinya ri ugakena tondu kiwa kiu by the way ni ugutua kilo 15 kilo 20 utuita kasabu ukitua kiwa kimwe kilo 20 ri uri wona igana ni kuga kiwa kimwe tu muti umwe ri urakuhe 2,000 ukorwo na miti 10 ugikorwo na miti 50 ri wi sawa na ugakorwo kwanza wi kuu tita ithuĩ rĩu ũrarĩma na thimũ ndũngĩthinda gũka gũkũ kwaria sawa no waragie na ihũa ciaku no kona ũrĩ o sawa no karia na ihũa ciaku no gakorwo ũrĩ o sawa rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa rĩu wathiĩ Friday rĩ ũmere kana mũgerie nao na nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa conference Skype na Zoom umere marehe miti ya Ruiru 11 na kahua kangi by the way Ruiru 11 eka ngi bado bota eka gitari kana getagwo by the way eka kahua kangi kega koragwo ro hau kega by the way onako ona kau gakagata oicio cia arabika igacoka igatuo cia tebori onako ni gokaga wega aheria ya arabika ndaguria atiriri we kindu muthuri miaka gitano ko ada kindu gitone kiwa gĩatuo wone guka guori na guka agekira agacuria ngereni ngingo ona kumaga ni ndahandola kimwe agatua kĩhũa kĩu akarera baba wanyu nakĩo mũtero ũcio nĩguo akarera baba wanyu naguo rwanyita baba wanyu nake agakira akono nake ndarĩ kũndũ kũraihu kwenda gũthiĩ kũnengera kiwa kiu bado anakuridhisha akunengera we nawe ukirite urenda kiringe kiama kilo 30 maeri nĩngwĩra ciamania korwo ĩrĩ agenda ĩmwe ya Friday gũkorwo ĩ agenda andũ magarũre kahũa magarũre kahũa no ndũngĩgarũra ge gothe hamwe aca nĩ hanini kahora kendaga kũharũrũka kahora rĩu kĩonaga mũthee wakwa tarĩu gake nĩ agarũrire gakĩrĩ ka mũthemba ũcio kau karaihu ĩni gatuĩtwo nĩ guka gagathũka mũtwe ũngĩkara ndĩkangĩrĩte agatatũ wa magũrũ ũngĩmecia nĩ njũkĩte no Nairobi ukogarurite kahora ugekora wina kĩhũa by the way kiraruta kilo 20 tondu rĩu gĩkĩ gĩaku ndangwĩra kĩinamagio nĩ kilo 3 ĩgathiĩ gwetherwo mũtĩ ningĩ ũgatema mũtĩ ũngĩ wĩna hua ng'oũ getha ũtire ekwenda andũ no okehega mũno by the way kahũa kena mbia kangĩthiĩ na trade ĩyo karathire nayo na nĩnyonete mũndũ ũragũrire pickup njerũ kena mbeca njega pickup ya 3.2 around there na kahũa na nĩ mũrurumo ũmwe by the way mũndũ agĩkwĩra akandĩkĩrwo ceki njega atĩ nĩarendirie ngiri 50 rĩ kiro ngiri 50 na rĩngĩ aheo na rĩngĩ ciringi 130 rĩ sawa rĩu mũndũ ũcio sawa akĩrĩa nyama rĩ ndwagwo kũmũrora aca ndwagwo kuga nĩ araitanga aca mũtĩ wa kahũa na ndũrĩ wĩra by the way ndũrĩ wĩra mũingĩ tondũ waceha rĩ ũhĩre na ũcoke ũkarĩmĩre na thikũ ici rĩu tũtigĩtũraga kuo na thururu nĩ kwagĩire ndawa na ũcoke ũkahe bataraitha ũrĩa kwagĩrĩire ũcoke ũingĩrie thumu kũu wa ng'ombe na wa ngũkũ thumu ũrĩa wĩ naguo ũingĩrie kũu kĩhũa kĩu gĩa kĩhũna nĩ ũguo rĩu ũrĩa ũrĩtaragĩrĩra ndukũ iria tugaga 14 na 21 cia kũhuhĩra nĩ ũndũ gatigagĩitĩke nĩ ũndũ wa mbaa no nĩ ũkĩrutaga wĩra ũcio wothe hacoka hakohe mũndũ ũikarĩte ũguo na kahiũ etereire amĩthĩnje akamũrĩha na ciringi 30 ciringi 30 igwata waheo na 20 waheo na 10 wacoka ukaigua atĩ bumu nyamũ twĩtaga bumu ya kĩbao bumu ya ciringi 20 ona ndũngĩnyua baroci mwaka mũgima ũkaheo ciringi ngiri 11 kana 12 harĩ mwaka koguo nĩ kuga mweri ũthũkũmaga gĩkĩngĩ o mũthenya ciringi 30 ekĩhũa kĩu no ngĩmundie
no joka ikareja na gugatemenga to wajite twake nyumba cia gukomborithia ndangurite twake nyumba twakiria thungu ku na andu athungu menda kundu ona twake mukara mukawa ku mukawa ku utigutira nike tugithiuruka na kanyamu turamenya ati ona gatigateithia ciana ucia mani arajindi kambe gukarenga kambe gukarenga anjira maundu ni maroneka ta mekwagirira ake agithondeke maundu nigetha riri ona tugakimenyaga wi murihe tutakiritio no tiganu Utire tu na difference. Jeta bia cia kahwa ita. Wena bia cia kahwa no ta. Uikaraga undu umwe. Aguthondekere maundu nigetha tugakionaga ri. Ukamenyaga ati uigua ni ndoba kuoya karutha ka wiki imwe ukamenya ni bia cia kahwa iroki. Bia cia kahwa ciukite. I'm telling you. Tatu watatu na gwa tatu watatu guko ni namba ithatu ciaku cia munyaka namba icia ringana maundu maku maguikaragira wega ni amu we uhuragirwo maita 300 kiria we ukuigiriire atakuga ati ungithaka na ciringi 20 no uinukie ciringi 6,000 o uguo ana to uguo wikane ati wega wa watatu watatu ndwetagirira muno kumenya uhotani waku ni tondu no thutha wa ndagika 30 aguthaka tatu watatu guthi hara mpesa pay bill ikira pay bill number 150 account name wikira namba ithatu cia kucamenya kahari ha amount uguthaka na ciringi 50 na ihinda riri tukirorete ria mahanda ihinda riri turakirwo ati ona mbura iri rakiura ti mbura igukorwo ya ihinda iraya na ndi urakenda kuhanda mbembe handa mbegu ya mbembe itagwo Tosheka MH41 na ni hybrid eno ni mbembe igukura na ihenya na ikuraga nginya kundu kuria gutakiri na mbura nyingi Tosheka MH41 hybrid igukura na kuma thiku 75 nginyagia nduku 90 iciara ne guciarana ne rute mbembe igiri kana ithatu hari o iveve Tosheka MH41 hybrid na hari eka no ugethe gukinyiria gunia 30 nginyagia gunia 35 Tosheka MH41 hybrid ni hota gwitiria mirimo ta grey leaf spot maize streak na rust Tosheka MH41 hybrid ni komagia mushakwe mugunda uguo ndingivutha watu kuhanda Tosheka MH41 hybrid tumira kilo 10 hari eka imwe Tosheka MH41 hybrid ni mbegu ya mbembe kuma East Africa Seed Company Tosheka MH41 hybrid no mione agrovetin yothe iri hakuhi nawe ni undu hono makiria hura thimu ya 0722 902 936 warie na Daniel Mugo kana 0741 394 068 warie na Dennis APL maskani mushie wa dereti cia APL dereti kana game analysis ya mechi ciothe 380 ugaciamukira imwe kwa imwe kuitukira K24 Plus app ukenere preview shows na review shows ukenere pre-match analysis post-match analysis Premier League goals na magi maigi megi EPL thini wa K24 Plus and GPL maskani ni commercial betting odds iria jaga makiria download K24 Plus kuma Google Play Store ona kana App Store thini wa thimu yaku we wafata muno kuri ithui kameme kayo kamwigi kayo waku uge waku na woni waku tukawamukira na ngaho na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku maromboyo oreo twarerie kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke kayo kamboige ithitio na muthani muthani uria waradani alikuwa amekusalamia sana nuko ithitio ni Jerry wa Gathuri yes akanigo muoneta na Waithera generator onake nilikuwa nimemuona sana asante na mundu witagwo Lilian Lee sanda kile kule twitaga ri kule twitaga kule kwa White Nyeri ini kule White nuko ithitio ni Father Kamamia yes alikuwa amekusalamia sana amesalimika sana kule kundu twitaga Shiga na niguonete Mombi Josephine oh yes cio ndakiri kule twitaga
Italy. Milan. No Napoli ni Njoroge amugeithi. Eko. Ni amugeithi muno. Amugeithi. Na ugeithitio ndiri. Ego witagwo Chief Jogona. Arajira kahwa kau getagwo Robusta. Yes. Na gaka gitugukigwetete. Arabica. Na ugeithitio ni Dagitari Kamau Alanet. Yes. Aja tumugeithirie mundu gwitwo Kiome. Uria MP aspirant wa Kandara. Kandara 2022. Kandara 2022. Kwa watatu ngurikanie kwi besha ciringi 100 ici no wihotania na ikoro cia kuno ciekire mondo aba cia kwiringanite ona kana ciagite kuringana ni ati we no hote kuinukia besha ici ni tondu we kirio bataraga gwika ni guthaka tu na draw ya 100 igicomoka no umire wi muhotani. Thi hari M-Pesa paybill gwikira paybill number 150 account name wekire namba ithatu cia kuciamenyeka hari amount urathaka na ciringi 100. Na watu wa kuhanda bebe kihinda-ini giki handa Tosheka MH41 hybrid. Ino ni bebe igukura nayo na kure nginya kundu kuria mbura itakoragwo nyingi. Tosheka MH41 hybrid igukura na kuma nduku 75 nginyagia nduku 90 na ciarane wega uwati ni kota kuruta bebe 2 kana bebe 3 hari iveve. Tosheka MH41 hybrid ni njega muno na bebe cia mutu o hamwe na cia mikohoro na hari eka wina hoti wa kugetha gatagati ka ngunia 30 nginyagia 35 na no gwikora ati ni kota gwitiria mirimo ata grey leaf spot orodomwe na mastric orodomwe na rust. Na Tosheka MH41 hybrid ni komagia mucakwe mugunda uguo ndingibutha watu kuhanda Tosheka MH41 hybrid tumira kilo 10 hari kemwe. Tosheka MH41 hybrid ni mbegu ya bebe ya kuma kwa East Africa kana East Africa Seed Company. Tosheka MH41 hybrid no umone thini wa agrovitio the hakuhi nawe togikorwo wi mwena wa Mwea no ingira handu hetagwo Mazao na Afya kana New Downtown Mwea. Nyeri ni Infa Pharmaceuticals, Karatina ni Jupiter Farm Put Supplies na Nanyuki ni Green Track Investment. Ni undu hono makiria no waririe Daniel Mugo kuhitukira 0722 902 936. Wageithio ndiri. Yes. Mundu witagwo Gitau uria muri wa Ndorongo uria ndagitari nje tumugeithiria wa Kirene na Muhesh Kiome na Muribe. Yes. Mageithike muno mageithike tukiugia atia tigaritie ndagika 17 mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita 5,000 mabeti yaku. Teke. Yes! Ni huthu oguo tu. Oya thimu na namba 3 cia munyaka kuma 1 nginya 3. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri nirihithuki ni BCLB license number 880. Safaricom mena iheo cia mundu wothe kuma credo double internet bundles na minutes. Uria urafatara gwika ni kuhura *444#. Ndeto makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi.
ndakwareria mwendwa wakira kamucemanio ũcio mwatinda mũkwaragia ndeto cingonie hũthia ngoro mũnye nditwarie gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ ta gũikara norĩa ũkwendete ũthiaga norĩa ũkwendete ũkamwĩra ũrĩa wendete thiri ciaku cia ngoro thĩiniĩ arata mwetigana nao matiendaga andũ makĩendana metagĩrĩra ndoima gwaku agoka gũkũhe mũcene wa maigua mahorerie thimũ gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ ta gũikara norĩa ũkwendete ũthiaga norĩa ũkwendete ũkamwĩra ũrĩa wendete thiri ciaku cia ngoro thĩiniĩ nĩ waigua wanjoki geithĩria andũ a gwitũ kerwa Wanjirũ wa thoko nĩ ũmũĩ ndarĩ maũndũ tiga thoko onawe nĩ ũmũĩ kũngĩra oyaga nginya na thiomi kanda mũkua wĩrirwo atĩa gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ ta gũikara norĩa ũkwendete ũthiaga norĩa ũkwendete ũkamwĩra ũrĩa wendete thiri ciaku cia ngoro thĩiniĩ ndathiĩ wĩra Nyĩrĩ nĩ woĩ no nĩ werirwo nĩ ndonwo kuo kaĩ wendo ũyũ twagũranĩire mwene thirĩ ũkende mũrĩhe ndige gũikara ta ndĩ kwene gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ ta gũikara norĩa ũkwendete ũthiaga norĩa ũkwendete ũkamwĩra ũrĩa wendete thiri ciaku cia ngoro thĩiniĩ ĩni ũguo gĩtonga Dede Records ũrũ nĩ wahũrĩra wega mwarĩ wa maitũ nĩ akwĩrĩte ndeto cia andũ tigana nacio mahuhũraga nginya ngari magagũtiga ũgĩthĩnĩka mone gĩa kũigĩrĩra igenyo gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ ta gũikara norĩa ũkwendete ũthiaga norĩa ũkwendete ũkamwĩra ũrĩa wendete thiri ciaku cia ngoro thĩiniĩ wendo nĩ umaga kũraihu ririkana ũrĩa twendanire rĩrĩa mbathi ciakuanaga wakige mwe muto na ngure na gũtiarĩ thimũ cia moko gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ ta gũikara norĩa ũkwendete ũthiaga norĩa ũkwendete ũkamwĩra ũrĩa wendete thiri ciaku cia ngoro thĩiniĩ ndathiĩ wĩra Nyĩrĩ nĩ woĩ no nĩ werirwo nĩ ndonwo kuo kaĩ wendo ũyũ twagũranĩire mwene thirĩ ũkende mũrĩhe ndige gũikara ta ndĩ kwene gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ ta gũikara norĩa ũkwendete ũthiaga norĩa ũkwendete ũkamwĩra ũrĩa wendete thiri ciaku cia ngoro thĩiniĩ gũtirĩ ũndũ ũkenagia mũndũ ta gũikara norĩa ũkwendete ũthiaga norĩa ũkwendete ũkamwĩra ũrĩa wendete
ciagucia ngoro thĩinĩ. Asante sana. Oh yes, nĩ ũrĩa wendete. Mũgathiania nake na mũgatindania nake no kamwĩra thiri ciana kũu thĩinĩ. Nake agagĩkorwo nake no akwendete oro ũguo kĩmwendete. Lakini kuna warogi. Yes. Ni wanakuja kumroga. Wajiri wa sokoni. Wajiri wa sokoni alikuwa amekalia kiti hapo mbele. Hebu imagine ni ile yako. Si hapo ndipo una bebe yako. Ona mũndũ agĩkuoka atangĩkĩmũkuia gĩa thutha. Aiye kũmũkuĩra buti nĩkĩ? Aĩkorwo no nginya agĩkĩmũkuie tondũ magĩtire no nginya magĩkuane. Igana gũkũ kũu kũgĩgwake tũtinakuona. Kũmwe nĩkuo tũkuona kũnyitĩte kĩbara. Koguo gũkũ kwa left tũtinamenya kũrĩa gũkiuma. Ndikwenda gũthũkia ngoro ĩ. Ndĩrenda gũgũthũkia ngoro. Na ndigĩkĩendania tondũ nĩnjũĩ nĩ mwendanĩte. Ndigũkwĩraga ũhoro ũcio tondũ ndĩrĩ na anything. No na njĩra cio wathoko ona tondũ nĩeragwo nĩaribaikaga rĩ. Na nĩekaga atĩrĩ nĩathiomaga rĩ. Niĩ ndĩ kaũndũ gake njũĩ na ndikugĩra haha. Ano mwe koroga ari angi. Mwe koroga ari angi muno. Yakuria mundu akuhuragira thimu, ukuhurira. Ukuria hello. Hello. Sasa niko poa. Ngai kawe kuna ni ndrega niwe mwina ithe wa Jimmy. Niĩ ndĩ mũciĩ, niĩ ngĩinũkire ndĩ mũciĩ tondũ mwĩkũ. Niĩ by the way niĩ ndũgamĩte thoko ya Wangigĩ. Ndona ngari ya ithe wa Jimmy na mũndũ niĩ ngugaga nĩwe by the way ũikarĩte haha gĩtĩ-inĩ kĩa mwena ũyũ ũngĩ. Aca niĩ ndĩ mũciĩ by the way. Ndikĩũĩ nũ no gĩtuĩrie. Akũroga. Agũthũkia mũtwe. Ũkwĩhorereire wega no gwĩkaga maũndũ maku wega. Nĩ kabura no gũtumagĩra mũthuri waku. Yes. Ũkũmũtumagĩra mbũcũri. Kana nĩ tũirio mũthuri akũhũrĩire kwa nĩ hingo njũkĩte. Rĩu nake ngoma rĩ. Nĩwe ũcio. Ahũra thimũ. Yes. Akũhe ũhoro. Wanyita irio icio. Yes. Wacikia dustbin ona itarĩ hĩu. Akarĩa kũu. Oka mahurumurana. Nĩakarĩa kũu. Mahurumurana. Nĩngĩciruga rĩngĩ. Acio akuĩte rĩ. Acio aronekana o Wangigĩ rĩ. Nĩakarĩa kũu. Mũthuri acoka gũkinya nyũmba ũguo aragweterwo ũhoro wangĩ na rĩngĩ ona ũyũ ndaramenya ona ngari yaya nĩ namba ithiĩte kũhanana. Mũthuri arenda we Wangigĩ na hingo ekeno. Ũkĩruta hau atĩa? Ũkũruta hau atĩa? Mũgana kiumia kĩgima gwĩgacoka ũtuĩke ona ũrĩa nĩma ĩyo ngari ĩrĩ onete tiori. Mũhurumuranĩte kiumia kĩgima mũtiraranĩria. Nĩ ũcio ndona we niĩ ndirĩ ũndũ nguga niĩ. Ndona tarĩ njambi. Kũrĩa njambi ũrĩkũ? Kaĩ ũĩ njambi igana? Na njambi ũcio nake nĩoĩkaine. Ti twenge. Nĩ kahakaha. Andũ magĩkoroga arĩa angĩ mũno. Nĩkũraigua mũthuri akiuga atĩrĩrĩ. Ona acio andũ arĩa agũkinyĩria no menyaga mũtingĩaria maũndũ constructive. Yes, maũndũ ma gũgũteithia. Maũndũ mangĩgũteithia rĩ. Mahoragĩrie thimũ. Tiga kũma entertain. Tiga kũmahe time yaku. Andũ nĩ oru reke ngũteithie ngwĩre. Andũ nĩ oru. Ũthekathekagia mũhiki gũkũ na nĩ kũmũthengera ndũĩ na ũndũ nake. Agathiĩ akera mũhiki ũngĩ aramenya ndeto nĩ igũkinyĩra your wife. Akamwĩra na aramwĩra akamwĩra tamakana wa days by the way ithuĩ tũkoragwo na kata. Ngoragwo na ng'ania tũkoragwo nake. Na reke ngwĩre mũndũ ũcio nĩ mwega. Tarĩu by the way ndathiĩ kũmweterera harĩa Bank of Baroda. Nĩgetha rĩrĩ kũmuoya harĩa habaya. Tũinũkanie. Tũinũkania tondũ tũinũka njĩra ĩmwe rĩ. Tũinũka tũgĩkinya harĩa tondũ aikaraga barabara njikara Zimmerman. We tareke nyambe thiĩ kwa njamba ithuĩ he mbeca ndũmĩire nyambe ngagũre kĩratũ. Na nĩ ngoma ciĩ mũtwe. Ũcio gũkorwo Mathare.
tondu gutire bio mutumeire gutire handu mukoragwo na mutikara area mwe mutikara nginya area no we uikara kayore arenda ndeto ici ikinye tondu aramenya uyu nake arera ri nikahakaha nake ndia gukinyia no nginya akinyie horo akirikia gukura uguo agithii uguo uthio gukoria atiri andu a digital mwakinyania ku gukoria digital atia wakiuria digital atia acio kuguragira iratu ndiranyita uria urauga acio muoyanaga magwetagirira haria Bank of Baroda muinukanie nao wakinjuria na niwe ukoragwo nao kai ugikinjuria kiuria ithe wa Wangari nie ndiraigua ndeto ni taramenya nikio nie ndiracimenya nie ona ndikona problem nawe tondu ona tiria mbere no njuge atiriri mutugo one day one time no ugathira tukeciete kwi undu gutura thiini wa thi no we gutiri ona ndwagira ngari Bank of Baroda ogoro ya andu aria magoro thu karingika agoro andu aria agoro nyumu ugetia irio karia ugetia irio ukamula weruge waya wiyure no kwiyura ni Bank of Baroda ndiwe ni ndu ndiramenya digital ndiramenya horo wa iratu thuma ko ndiramenya ni kirari horo wakio no riu ndeketa njikira irio ni ndie ngome okoro nake ni ara muhagira cuka iguru wa kiria ri wanyondo ri akwira ukeikirire ni na rĩrĩa watua kũhanda mbembe ũkahanda Tosheka MH41 hybrid mbegũ ya mbembe gũkũra na ihenya ane kũrĩa nginya kũndũ kũrĩa mbura ĩtakoragwo ĩ nyingĩ. Tosheka MH41 hybrid ĩgũkũra na kuma thikũ 75 nginyagia thikũ 90 na ĩciarane wega kũhe mbembe igĩrĩ kana mbembe ithatũ harĩ o mũbebe. Na Tosheka MH41 hybrid nĩ njega mũno na mbembe cia mũtu o hamwe na cia mĩkohoro. Harĩ ĩka no ũgethe kuma ngũnia 30 nginyagia 35 na Tosheka MH41 hybrid no ĩkũhota gwĩtiria mĩrimũ ta grey leaf spot o ũndũ ũmwe na maize streak o ũndũ ũmwe na rust. Na oho Tosheka MH41 hybrid nĩ ĩkomagia mũcakwe ĩ mũgũnda ũguo Tosheka MH401 hybrid ni mbegu ya mbembe kuma East Africa Seed Company. Tosheka MH41 hybrid no umeone agroveterinary o yothe hakuhi nawe ndongikorwo wi kuria na nyuki no wingira haria Green Track Investment kuria ebu ni KFA Kirigoya ni kurima agrovet Nyeri ni Pulima na Murang'a ni Blue and Sport na kuria Thika ni Chania Farm Care. No warani na mudogo to Dennis na baya Dennis ni 0741 394 068. Wagethio na mukuria ndageithika mukuria ikihanda munyugi ithaa riri President kwanirira a Kenya milioni nya kurutwo CRB Deputy President gutheria uria araugite ciigie kurima mitito-ini na waamuri wa andiki ya karu urorete kugathikwo muhinga macana mangĩ maingĩ niguo wacira ri haha thutha wa ihinda ritari kuraya. ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. watatu goko nguririkanie wega ati
no uheo kanya ga ukorwo thini wa tatua bonanza game shule ukamthenya wa Sunday na haha naho maundu maku maguikarire wega ta muthuri ajiguire wa kumakorega Todo North urakuire ngari jerushua muthemba wa Suzuki Maruti Omnivan we onawe no umire we muhotani ona kana uheo kanya ga gucagura the box kana ga gucagura ga spin the wheel winukie shiringi 500 the hari M-Pesa paybill nigetha thigake tatu ugikira paybill number 150 account name ikira namba itatu kushamanya kahari amount uguthaka na shiringi 50 nitha imwe mitambo-ini ya kameme kau ka muingi Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Where did he have the lunch? Was it at home? Was he with the son? If the son also collapsed, it means might have been food poisoning. Aciari nitamahinyĩrĩirio mũno na ciana igatukovorũndĩrĩra mathomo mũno mahũra wiki ĩmwe makahingũra. Njoke njuge CPC nĩ njega tondũ ciana nĩ irahota kwĩĩkĩra maũndũ marĩa ithuĩ na tutangĩhota kwĩĩkĩra. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki, Attorney General Justin Bidan Muturi Njoka. Uma uigĩrĩrĩku no shaba. President kwanirira Kenya milioni 4 kurutwo CRB. Deputy President gutherio ria raugite ciĩgie kurima mitito-ine na wamuri wa andĩki akarurorete kugathikirwo muhinga. Kuma ndimo nginya kĩbũrĩ-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Molo kurira tũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.3 FM nĩ mohoro ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ kuma Kameme. Njĩragwo Njogu wa Shira. Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩanĩrĩire gũthendio kwa Kenya makĩria ma milioni 4 mũtaratara-inĩ wa CRB ũrĩa maikĩtio nĩ ũndũ wa ngombo cia kĩgĩna. President ũrĩa ũkũgomanĩte na arũgamĩrĩri a kambuni ngũrani iria nĩ hamwe na Safaricom, bengi ya NCBA na KCB augĩte rĩu nĩ ikinya rĩa mũthingi kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya arĩa makoretwo makĩnyarirĩka harĩ ũrĩhi wa ngombo. Dr. Ruto augĩte kũrũngĩrĩrio kwa mũtaratara wa kuoya ngombo nĩ gũkũhũra njeki ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. First, I am very happy that between 4 and 5 million Kenyans will by beginning of November, they will be out of the blacklisting. That is very important. Very important because these 4 million Kenyans have been excluded from any formal borrowing because of blacklisting, and they have been left at the mercy of shylocks and predatory lenders that exploit them. President Ruto ugĩte thirikari yake rĩ na itanya rĩa kũhe mweke ya Kenya ikĩro ciothe mwaramano wa kwamũkĩra ngombo. That the government of Kenya is not against credit listing or credit bureau facilities. In fact, we support CRBs as a mechanism of instilling financial discipline in our financial sector. What we are asking, and I think we are on the same page on this, and I've had a long conversation with the governor, what we are asking is we don't want credit listing to be an all or nothing to be a facility that gives everybody a chance to be their best. Niĩ ndiraugĩte andũ nĩ mekũhingũrĩrwo makarĩme mĩtitũ
Deputy President Rigathi Gachagua no theretie ndeto ĩno akiuga ũrĩa araugĩte nĩ atĩ arĩmi nĩ megũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa mĩtitũ ĩrabatara kũgacĩrithio na maheo mweke wa kũrĩma nginyanagia maingatwo nĩ mĩtĩ ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo Rigathi Gachagua akauga mĩario yake nĩ yathiũrirwo nĩ nyũmba imwe cia mohoro nĩguo kuonania ta endekithagia ũhithũkĩri wa mĩtitũ. When I was in Baringo, I did announce to the people of Kenya that we have a serious program on afforestation. There is a lot of land within the forest reserve that has been earmarked for tree planting, and we are going to mobilize farmers to assist us to plant new trees and take care of them as they farm until the trees are of age, and then the forest can continue growing. So when you twist it, that we have said we are going to bring the farmers to come and farm in the forest, that is in bad taste. Mũthenya ũmwe thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra ndundu yake ya minista na agĩtanywo gũkamũra andĩki a karu thikũ itarĩ nyingĩ ciũkĩte, mwandĩki ũmwe wa mohoro kũrĩkanĩte ta Albert Nyakundi nĩathiĩte igoti-inĩ gũthita rũhonge rwa wandĩkani wa mawĩra ma mũingĩ nĩruo Public Service Commission kumana na mũtaratara wa ikĩro iria rũgathĩkĩte harĩ andĩki a karu ministry-inĩ cia thirikari nene ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gachara aratarĩria. Nyakundi arauga atĩ acogereirio gũthiĩ igoti-inĩ thutha wa rũhonge rwa wandĩkani wa mawĩra ma mũingĩ nĩruo Public Service Commission kuonania rũkĩritũhia ikĩro iria cirabatarania nĩguo mũndũ amũrwo na atambũrwo gũkorwo arĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ. Na kĩrĩa gĩtũmĩte thiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ nĩ maranĩrĩire mawĩra ma public principal secretaries nĩo metagwo permanent secretaries tene, makoiga atĩ mũndũ angĩenda wĩra ũyũ no nginya akorwo na mĩaka 10, ĩyo nĩ experience ya mĩaka 10, ũcoke ũkorwo atĩ mĩaka 5 wanaruta wĩra gwa thirikari gĩkĩro kĩa manager kana mũtongoria. Na ngoria atĩrĩrĩ, thirikari tũrerirwo nĩ yahacũra, ona president nĩ aninĩte mĩaka 10 thĩinĩ wa gĩtĩ gĩkĩ gĩake. Andũ aya magacoka magatwĩra atĩ no nginya ũkorwo na clearance ya KRA, HEROB, CRB, EACC, tondũ rĩrĩa wĩrirwo ũkorwo na mĩaka 10, mũndũ ũrarĩkirie cukuru mweri wa 8 na advertisement ĩno marekĩrire mweri wa 9, ndagĩrĩirwo nĩ kũhoya wĩra. Nyakundi arauga atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na waramuku ũngĩ wa kũima andũ aingĩ marĩ na ũgĩ wa gũtungatĩra mũingĩ mweke wa kwamũrwo iturwa-inĩ icio cia andĩki a karu, akĩongerera kuga atĩ ona gatiba nĩ ĩtaũrĩte mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ gũthingatwo mĩhang'o-inĩ ĩyo. Gatiba chapter 4 gĩcunjĩ gĩa 27 mũhari wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ nĩ ũreganĩte na kĩndũ gĩtagwo discrimination harĩ andũ mekĩte mũgarũ na gatiba, na nĩkĩo thiĩte igoti-inĩ gũthitanga Public Service Commission nĩgetha recruitment ĩyo maranĩrĩire ĩkanjwo nginyagia harĩa ĩgathondekwo nĩgetha mũndũ wothe wĩ Kenya no ahote ku-apply wĩra gwa thirikari atekwĩrwo no nginya ũkorwo ũrutĩte mĩaka 10, no nginya ũkorwo wĩna experience ya mĩaka igana. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gachara. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩendekithĩtie atongoria arĩa kĩrenda matongorie mbunge ya Kiambu kuona nĩkĩo kĩrĩ na ũingĩ wa andũ wa MCAs kũrĩa Godfrey Mucheke endekithĩtio ta mũtongoria wa Rege, Francis Koina akĩendekithio ta mũnini wake, Nelson Monga akĩendekithio gũkorwo arĩ mũhũri wa mũcadisha na Donna Kedi mũnini wake, na Eric Ndung'u akĩendekithio ta mũmemba wa bodi. Ona gũtuĩka hau kabere nĩ kuma na ngucanio ya ũtongoria ũyũ gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs gĩkĩũria kĩama kĩa UDA kĩreke mbunge gĩna wĩyathi wayo wa gwĩcagũrĩra atongoria. Nakĩo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ na memba anini mbunge-inĩ ĩyo ya Kiambu kĩamũrĩte Joe Kĩgathĩ ta mũrũgamĩrĩri wa arĩa anini mbunge-inĩ ĩyo, Lucy Wanjikũ ta mũnini wake, John Gure ta mũhũri mũcarica wa arĩa anini mbunge-inĩ ĩyo hamwe na amemba angĩ. Kindly note that the following UDA leaders are the duly nominated members from a party to be the majority leader, deputy majority leader, chief whip, deputy chief whip, and board member in Kiambu County Assembly. Please accord them the necessary support as they serve the County Assembly. This is a party position which must be upheld. The nominated leaders in their respective positions to be appointed are as follows. 1. Honorable Godfrey Mucheke, Majority Leader. 2. Honorable Francis Koina, Deputy Majority Leader. 3. Honorable Monga Mboyo, Chief Whip. 4. Honorable Anampini Donna Kelly, Deputy Chief Whip. 5. Honorable Eric Ndung'u, Board Member.
Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mary Maingi nĩorĩtie thirikari cia matũra hamwe na mbunge kũnyitanĩra harĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũthingatithia ũgitĩri icigo-inĩ itiganĩte iria imaramari cia ũici wa mahiũ ikoretwo igĩtabania njũragano mahinda kwa mahinda ya ica ikuhĩ harĩ mwena wa Turkana kũrĩa andũ 11 maroragirwo. Maingi orĩtie anyiti itemi mamathe kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ cia Turkana, Baringo, Laikipia na icigo ingĩ iria igũmĩirwo nĩ ũici wa mahiũ. Nĩngwenda thirikari ĩrutĩre once and for all, turute mũigua na mavira tondũ o mwaka kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩonekaga. Nĩ tũteaga ciana citũ kana ciana citũ nĩ iteaga mĩoyo yao. Kĩũndũ gĩkĩ tĩvĩndĩ kĩambĩrĩria o mwaka rĩu ivinda nĩ ikinyu tũke na kĩvonia kĩa ũndũ ũyũ ũtigacoke gũgacokerwo mũthenya ũmwe. Mũjadala nĩ ũretwo bunge nĩketha ithuĩ tũcangĩre nĩketha tũ pass resolution. Hamwe na ũguo Mary Maingi orĩtie thirikari nene ĩrũgamĩrĩre ngarama ya kũharĩria mathiko ma andũ 11 arĩa moragirwo mwena wa Turkana hamwe ningĩ na kũrũmbũiya mĩciĩ yao. Na nĩ ndenda gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya na ruo kũ famĩlĩ iria iratigirwo nĩ endwa mao, ciana iria cirakwĩrĩire gatagatĩ-inĩ gacio marakuire kuna anake erĩ marumĩte Kirinyaga, no ũmwe nĩ mwanake arumĩte itũra rĩa gũkũ gwakwa, itũra rĩa Kĩamanyeki. Boni mwanake mũnini arerutĩire mĩciĩ-inĩ make mothe kũrangĩra andũ ma Kenya na indo ciao. Nĩ tũkũnyitanĩra tũvamwe na thirikari, nĩ tũkũnyitanĩra namo nĩketha tuve Boni a good send off. Na nĩ gũtabanirio igongona rĩa gũtega igoti rĩa Keno rĩa Murang'a rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩria macira Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Taure George Kimani aratũtirihĩra. County Commissioner wa gũkũ Murang'a Bwana Karukungu nĩ ũmwe wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Nyũmba ĩno twakĩte ya mĩcemanio kũrĩa nditherekagira mĩcemanio, no tondũ tũraikarire thĩ tũrona kwĩna bata wa gũkorwo igoti mwena ũyũ. Rĩu tũrona ndithia beti gwĩka mĩcemanio yake hau, tũnengere nyũmba ĩno judiciary nĩguo tũkorwo igoti itũ. Na mĩako ĩtiganĩte ya kwarũra nyũmba ĩno na kũmĩtua igoti ĩkinyanĩrio na mbeca kuma kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Ithĩra wa Maua. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrona nĩ tũbataire kũgĩa na mahoya na nĩgetha tũgĩe na kũrathima kana kũdedicate igoti rĩrĩ. Igoti rĩrĩ nĩ hĩndĩ twakinya ihinda rĩa kũrĩambĩrĩria. Nĩ twĩrĩga mweri 29 January mwaka wa 2021 ũka kũhingũrĩrwo nĩ judiciary chief registrar twarĩ nake gũkũ Ani Amadi, na kwoguo kumagia mweri 12 nĩ twaheirwo honorable Sheila Nyaga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwambĩrĩria igoti rĩrĩ. Handũ-inĩ hake nake County Commissioner Bwana Karukungu nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa honge itiganĩte cia thirikari na iria ikinyanĩirie ũndũ ũyũ. Ũmũthĩ nĩ gwĩkĩra ũira atĩ honge ithatũ cia thirikari ingĩnyitana no tũhote kũhũthia wĩra ũrĩa tũtũraga kũrĩ wananchi. Tondũ rĩu mheshimiwa wene wa registration, County Commissioner executive na tuna judiciary. Mũingĩ naguo nĩ gũtuĩka wa kwaũrwo mũrigo mũnene wa kuoyaga thabarĩ ndaya gũthiaga gwetha motungata megemaine ma igoti kũndũ kũraya. Na kwoguo tũrĩ andũ akenu magia Jumatatũ mweri 3 mweri wa 10 nĩguo kesi cia mbere ikambĩrĩrio gũthikĩrĩrio. Tũrĩ akenu mũno kwambĩrĩria kwa igoti kũrĩ na faida nyingĩ mũno tũragĩa. Nĩ tondũ andũ aitũ maratũrĩte mathiĩte rũgendo rũraihu ũrĩa rũkũti cia kĩgumo. Na igoti rĩrĩ rĩamũkagĩra macira kuma ceceni 7 cia borithi na iria igũkũ maragwa. Rĩtwa no rĩrĩa rĩcenjetie Njunyĩtũ seneta wa Murang'a, na tondũ igoti ũrĩa rĩkĩoneka hĩndĩ ciothe andũ monaga tarĩ ũrĩa kwa handũ, no gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga magoti-inĩ. Kũrĩ maũndũ ma mohiki, kũrĩ maũndũ maingĩ ma civil, maũndũ ma mĩgũnda, na kwoguo ũtungata nĩ ũtungata mwega na nĩ ikinya rĩega. Nĩ wega mũno tũgĩcokeria judiciary ngatho nĩ tondũ nĩ etĩkĩrire gũtũhe igoti rĩrĩ, na kwoguo nĩ tũgũkorwo tũnyihĩtie budget itũ ya ngari gwĩkĩra maguta gũtwara bungwa kũrĩa na kũmacokia na gũkũ. Nayo Keno nĩ ĩrakũra mũno na ĩgakĩgĩa na maũndũ maingĩ na hau andũ aingĩ makĩrĩ hatikĩagaga mawaganu mwanya mwanya. Kameme FM kuma igoti-inĩ rĩa Keno mwena wa Maragwa, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Nĩ mũthia gĩkũnjo kĩngĩ kĩa mohoro ndĩrĩ gũkũnjũrĩra ciihada thaa 4 njĩragwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ihinda rĩothe nyũmba thikĩrĩria. Humuka.
Mansaimo Nyamburu na Kattaj. Humuka ukanyita mwana ugathomithia oka guku ni undu wa kiria arathomaga akaga wira akaingira biacara-ini ciaku akuiage riu kuu biacara-ini ekana akahika immediately ndari kindu giaku we ndunarira akahikalia Humuka mitambo-ini ya
Ndaiguaga kabu-inĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wendo mũndũ wa kũmwagithagia ũmwendia kĩrehe mami wao ũcio igwĩrĩire kwa Jethũrũ ũrĩa kĩhinga kĩaĩrĩire ona nithoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrie Ngai abakaĩ ndũraga ndĩ nyiki mũcona mũndũ wa kĩũrwo akiũraga na atĩ nĩgwerĩrie wamenyeka akiũrĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩire nĩndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩria indo ciothe njaboku akĩria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika kĩmũkora akĩgia no tuko mũgima ũkĩria hinya kĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩaĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli wega nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩraga tũgondu twa Jethũrũ akĩona kĩhinga kĩambia kũya akuhĩrĩria mũgambo kiuma ho ngaira kũhanĩra theru atua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya
Asante sana Naomi Karanja. Thank you. Tumanetie koraihu. Ndo itondo nabia ambirie kinga kiahia. Kwa horo wa Musa. Musa ari mundu akurire na in a very mysterious way. Tondu menye aciaritwo riria ciana cioragagwo. Ciatuhi. Yes. Kuria twitaga ri. Mithiri. Yes. Kuni kuo ciana ciakuragagirwo. Na nyina nekionire wega ni amuhonokie. Akimuhonokia gwake tiko kumutwarire handu ruini. Yes. Agicoka akiga mwari wa nyina. Uria mukuru akimwira ucuthagie kana. Yes. Na hindi mwe mwari wa muthamaki ri ndo andu methambagira nja. Mwari wa muthamaki agoka guthambira ri gutubira na iritu aria angiri iritu gwake onira gathanduku akana gathanduku akihingura akona ona kena kana. Yes. Aikoya ona gathaka akona kana gathaka agikoya na goka iritu kara gakimwira ehe ona ndina mutumia mu Misiri ungikuongithagiria. Yes. Gatuike gaku ungikuongithagiria. No nyina agithio na mbere gukimwongithagiria kwa muthamaki. Agicoka riu akigana agikigana agitiga kuonga na ithi ndagitwa iria. Nyina agithie ruta giti agicokere maundu make ma kawaida. Yes. Musa na githi ndagikora. Musa niwe ucio ni akora aigana na ndu akuriaga matumbe na kiria ri na bacon na thia gikwa muthamaki ri keri kimundu keri na hinya. Hindi mocomokete uguo agistroro ri uria mundu athia atena kuria arathi nonire mu Misiri akihura mu Israeli kimuringa kumuringa nake Musa akimuguthukira akimugwa karakara akimuita kahora nginya gikatia agikua kinya agikua anyita na magicoka makimuthika na muthanga makimuthika. Thutha I think it was even the following day. Wanyita agikora Israeli angi makimwira we na Israeli umenye ithu ndugaturage uroragire mu Misiri uria noigura maramwira ndugaturage uroragire ki mu Misiri uria Musa nyandeto ni nyingi kimenya uhoro ni muthiu no rorete gukinya muthamaki. Yes. Ithitigo githara agithara na agithie kwa Jetheru kuni kwathire akiuma koimire na muka kwa Jetheru ni we kwa Jetheru na mutumia ilo ndakambia kurithia tuburi kura kwa Jetheru ni kwarithagiria tuburi akirithia mburi cia Jetheru ri hindi mweri niguo nire kihinga kirahia no arora wega akona atiriri no kia ngirini gitirahia no ni harona hena mwaki ni harona hena mwaki na amenya riu ni kwambia kugera indo cia kuhoria na ambe okiachunguze nigetha amenya kana ndo na maya kugira. Yes. We ukigwa kihinga keria na we waica mara ri ukura kora ikekura reke kwire we kihinga gikwira ati we ati agurugamirira andu atheru we ruta iratu agurugamite ni hatheru ari kihinga kiraria ni mukumutike karajo na mutike nyita yani you listen wathikiria ukathikiria tu story tu kitwa Bible wakiro kwa rathe ni meyo kona koyeke kaka ihinda riri maundu maingi muno matingiaingire ona kihinga kiu gia kuhea no kiage kiu gia kuhea ri no ke hare mwathani utuika ati ni ukiumirira wega rukundu kuingi ni guthahie mititu ira gituika ati ni gutuikaniria kuu mititu iyo ri kuria mere andu ikoragwo etetwo kuu kwa andu macuhurirwo kuma riera iguru makiwa mititu-ini iyo kwa andu manang'erwo kuu maundu maria manathie na mbere kwa indo hithio ro kuu kwa maundu maingi muno mekikeire kuu no mititu-ini iyo ni mititu-ini iyo kana kuria ihinga ingikorwo koguo Ngai ndangiumira mutitu-ini ucio to ti mutheru bona uthakire mutheru na Ngai ni mutheru imagine tariu ati ucio ni kawa ye kurithagia mburi cia Jethero cia mama we kwanja acokio ne kihinga akuhiriria aigua kihinga kiu kiraria na mundu ucio menya arereirwo kiria arereirwo huruma acoka ni akora kihinga ona kihinga kirahia na ke ngirini na gitirahia ni ke ngirini na tikiumu na gitiracura acoka igwe kiaria ogale male matena ko mundu etako kawa ndo imeka ko yathire
Wega kũrĩa ngĩire. Agũrire na mũndũ ũretwo Mũrive gũkũ athiĩte gũthiĩ onete gĩinga gĩkĩĩa. Gũthiĩ. Ndakwĩra nĩkĩonaga maũndũ mamwe ngwĩraga nĩkĩo mekĩkire tene. Kĩonaga maũndũ mekĩkire tene tondũ nako nĩ ihinda rĩrĩ andũ nĩatukanire mũno. Ko maretukanire. Maũndũ maya wonaga Ngai ekaga mahinda macio ma tene rĩ. Atituĩke nĩmo megwĩkĩka ihinda rĩrĩ. Mũndũ arĩ kĩroto-inĩ Ngai akamumĩrĩra akamwĩra ũndũ. Na ũcoke rũciũ ũkera mũndũ atĩ Ngai aranyumĩrĩire aranjĩra. Nũ ũrera rĩu. Ũrera ngũria kĩa mbere. Ũcoke rũciũ angwĩre niĩ ndakoma mũthuri hwaĩ. Tũgianĩte na Ngai mũno. Ngĩmwĩra niĩ ndikuma hota ndathimĩte. No kũhũrĩra ndebi nĩgetha ũtwarwo thibitarĩ. O gatonye. Mũthuri thai. Hĩndĩ ĩyo ndĩ nja ngĩkĩrĩte rwĩmbo rwa combination ya Mansaimo. Oireke kenda. Mũthuri thai. Ndeciria ngwĩre. Ũyũ tũrutaga wĩra nake rĩ. Eka ũndũ anjĩra-ĩ. Ndĩrona te sawa. Ndarĩ sawa. Ena maũndũ na nĩkoretwo ngĩona. Araria maũndũ matararingana. Araria matũhũ matararingana. No rĩu ndona rĩu rĩ. Bagĩcoka kanjũria karĩ kĩakwĩra. Ndianjĩra atĩ maraira makĩgiana na Ngai kĩroto-inĩ. Ona mũtumia waku. Ona bishop waku. Ndai. Akĩngũrĩre makĩgiana na Ngai nĩ ũndũ waku. Ũrakĩmenya hau thutha-inĩ no arĩcoka kwĩra na ũkĩririkane kaũndũ karĩa tũrekaga kũrĩa kanitha-inĩ ka kamwako. Nĩ ũkũng'otha. No ũkũng'otha. Mũndũ ũngwĩra atĩ araira. Na ndũmĩrĩri yaku ya kuma kwĩ Ngai. Ona ũkĩonaga. Ona haha thĩ karĩ andũ igana mũndũ okĩte. Atĩ atũmĩtwo kuma Mũrang'a. Nĩ Ngai atĩ atũmwo na ndũmĩrĩri yaku nĩ Ngai. Ũkaũkwĩra atĩ maũndũ maku atĩ anga nĩarona kwanyu kwĩna kĩrĩro gĩkirĩte kĩrĩro kĩingĩ gĩkirĩte. Agacoka agakũria ka wĩna bĩa. Nawe ngoro yaku ĩkamũria atĩrĩrĩ kaĩ Ngai ũcio agũtũmĩra na kwa tigiti. Agũtũmĩra na kwa tigiti. Andũ rĩu tũkoragwo. Vaida maũkire na marĩa wĩnamo. Ona wona kĩhinga gĩkĩhĩa rĩ. Kira. We ũgakira. We menya ndũmĩrĩri ĩrĩa waheo nĩ Ngai na ũkire nayo. We ũkahonera nayo tondũ wera andũ rĩ. Nĩ ũtwarwo thibitarĩ no kũnyitwo kĩhinya ũtwarwo thibitarĩ. Ũtwarwo thibitarĩ biũ by the way harĩa Mathare. Ũyũ ũnyitanĩrwo. Ũtwarwo Mathare. Na ndagĩtarĩ by the way magũthima. Mauge wĩ sawa. Mauge wĩ mũrwaru. Meguga wĩ mũrwaru ya sick. Tondũ nĩ tũrũgano tũrĩ na ũkwambia kũmahe kũu rĩ. Nĩ meguona nĩ tũrũgano impossible. Tũu twakuga atĩ ona ũrĩa mũgianĩte na Ngai. Ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩ nayo ũratũmĩtwo nĩ Ngai nayo. Arabu rĩu nĩ wonaga rĩngĩ na rĩngĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga ona watũmwo na ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ. Watũmwo ũthiĩ gwĩ Kattaj rĩ. Kata nĩekũregana nayo. Tondũ we ũramũhe maũndũ marĩa general atĩ kwanyu atĩ gũkirĩte kĩũndũ kĩho atĩ nĩguo Ngai agũtũma. Na nĩ kũroneka kwĩna iũndũ itarĩ njega irathiĩ na mbere. Rĩu ũngĩũka ũnjĩrie maũndũ ma mũthemba ta ũcio rĩ nĩgũkwĩra Ngai akorwo specific. Ngai ndambitaga around the bush. Koguo tũremanwo rĩu ningĩ. Ũcoke wanjĩtia rĩu ningĩ tigiti. Rĩu ningĩ tũremanwo piũ. Atĩ umĩte kĩna ngovu ũkĩte wĩna ũhetwo ndũmĩrĩri ya kuona atĩ ũrokire ũrambĩrĩrie thabarĩ ira. Nĩguo. Na ũrenda rĩu atĩ nĩwanginyĩria ndũmĩrĩri menya ũrĩa rĩu ũgũcoka kĩna ngovu. Nĩ gũkũrema. Biũ. Gũkũrema. Nĩ gũgaithĩtio nĩ rĩ. Nĩ mũndũ wĩtagwo Chief Mercy ũrĩa wa Wĩra. Amekusalamia sana. Amesalimika sana. Ona timu wa Esther nĩgũgaithĩtie na njĩra maraina Chivas Lounge kũrĩa Kayole Junction. Mena mũndũ wĩtagwo Man Fake. Na Shusho wa Bay. Aiga no akĩnyitĩrĩra kũrĩa Gaitube. KK wa Kĩrigiti akagenda na ũru. Me harĩa na Kamande aka Haulo Engineer. Harĩa kona ndacoka ndona Tawara wa Gĩkũni. Jenkins Mwangi kwa Ben ona nĩ ngũkuonete na nĩ nguonete
ena mundu akiuga fundu wa mitambo acekera-ini ya SMS 20014 ina mane koretwo ina hingi na yeno ndero kantena thio kiragia mutwe ningi gacokia mutwe na kurungu haya wadan kanu akavosha hata nilikuwa nimekuona na niguonete Ken Martin Center hario Kiambu na dashoka dona daro wa home sako akajire mitambo-ini na warua wa lokana sako niguonete kama wa glory train na kuru. Asante sana mashabi J wa Jane wa githega nigukuonete na Joseph Nyaga kuma Dona Surveys onawe nigukuonete na asa Nixon Boro Bugere alikuwa amekusalimia sana. Amesalimika sana. Andi ule hali ya bench leo kugaithitie na mundu gwitwo Irongo Botswana leo kugaithitie ndageithika muno na Tito wa Shai tayari alikuwa amekusalimia sana ona mundu gwitwo gwe wake Hingo Mattress niguonete MC wa Mutingoe aliohada Stedmark Gardens Karen Mena CEO of Stedmark Joe Kerimi akana utugaithitie masalimika sana sio maisha niguo kinyairie very good na isia dani wa wadu bado isia mundu gwitwo Lilian Wasaki Electricals area Dodora phase 4 ona kana kuithite na Juguna ure principal Wakamaguta alikuwa amekusalimia sana. Tekule ni mundu gwitwo Wapa amekujitembea na Dolcas wa Smoothers na Perpetua. Asante sana. Thank you. Na mundu gwitwo Irogo Botswana araiga ihinga cia riu okoro na uthiketwo nguru. Asante hukurikane oro wa EPL maskani mucie wa dereti cia EPL games cio the magana matatu ma mirongo inana washia mukire mukwa imwe kwitokera K24 Plus app handera gurikane gwakenera preview shows na review shows, pre-match analysis, post-match analysis, Premier League goals na maige mega EPL thing wa K24 Plus. Ni EPL maskani ni kumusho betting odds iria jaga makiria agitigene wa download K24 Plus app kuma Google Play Store ona kana App Store ya thimu yaku. Kameme Classifieds. Real Generations Properties